tutire na maundu ati 45 maundu ni manini muno ni ati ni makanywireire magakatwikaniria makamenya ura guikaire na nikio twina studio na ni ngoda gukimarehe kuriwe ni muthenya wa Monday hindi ya tabarira itu ya kaba kweyaria turarikaniire maundu maigana ona no twikanirie kiriti kana uhure kiriti wone nduma na kuragerera ri ukuru gutiri mundu nginya ugikunyita guoko no Ngai aguteithie tondu Ngai ni muhoti wa maundu mothe umire no hotani ucio waku urakira naguo niki ndutwe wira uke haha warie thiini wa Monday kaba kweyaria kana ni hindi uragerera undu-ini utoe kuri ukoimirira utwikanirie nginya uraigua totoko no theri in fact urageria kuhihia karemo ni kuhihia thiini wa kaba kweyaria woka waria ukumiriria andu aria maragerera handu ta hau na tondu matiri na umiriru wa kwaria no tondu wewe na umiriru wa kwaria warie umateithie kumiriria ati rugendo ru maragera ni ruritukona no ona no mahotane tondu we ona ndiri urahotana no wina hoti wa kumenya ati Ngai ni guteithia umire na number 3 hena andu angi magereire ho magakanywira magakaremwo na gugatumana in fact gugashingimana na andu maini yori no maragoca Ngai na nikio ndirakuhe mweke uyu wa thiini wa Monday tabarira-ini itu ya kaba kweyaria ugoka ukeyaria ni thainya ndagika ni 47 na nie njitagwo serikali the Black Indian kama wa Kamlesh na twi live thiini wa Facebook ya Kameme FM official aria mugukenda kufuata horocio video ni mukuhota kufuata horocio na ni gwitikirio riu na gitio kana nguhe na gitio ngurehere andu aya nyambiririe na uria ugeikaire mwena wakwa uyu athuri ni mambagiriria kwamba ku introduce micii uhoro waku mundu witu ngindire na kauru muthoni ni ukondera microphone niyo nigetha hote gukorwo tukiarariria ndirakuigua wega munene wako uhoro waku ngindire mwega muno karibu sana asante sana guko ni gwa Kameme we munyiti ogeni muno thank you geithia muthikiriria muthikiriria wa Kameme FM we uthikagiriria tabarira eno ya muthenya wa umuthi ya Kamlesh ndakugeithia muno na nitwaku welcome thiini wa muthenya wa umuthi tuthikaniririe na twaranirie nigetha tugiteithanie kana hihi onawe ukimenye rugano riria tukigereire na Ngai ni wikurathima withi na mbere na gututhikiriria so thank you asante sana no ndio kumenya rito okay kwa marito makwa njitagwo Stanley Kariuki wa King'ori ni basta no thank you very much niguka karibu sana asante umurigania nake no uyu nake ni mutumia wakwa uria Ngai andathimite nake ni tondu ni Ngai urathimaga andu na andu aria ekwenda tu uguo ni mutumia uria nyendete muno atacokera hau nagi tondu aruta muthoni aria hau muno ni Ngai ahete ni igego riakwa yes na ngaigua tugeneire Jehova ni rubaru na rutikwandaga aheragwo ati maya nimo mahindi makwa nyama ciakwa so I am just happy and I glorify God for her ni tondu ni kiheo kia bata muno na aria twina atumia reke tumenye ni Ngai uturathimite na Ngai agaturenda muno I agree tondu koti Ngai utwendete tutingiri nao itoguo no tondu ni atwendete nikio twina kiheo giki so we thank God. That's interesting. Hi baby girl. Hi. Wow. Mambo. Poa sana. Introduce wega. Nikuria ma. Ngakena. Na gacokia ngatho. Rwendo na ruo. Hey. Acha tukatambe. Airega. Katambe tu. Karibuni sana. Asante sana. Kigidi muthikiririo nawe. Wow. Muthikiriria wa Kameme kayuka mwingi. Hwaini wa umuthi kana utuku wa umuthi amukira ngeithi ciakwa ni njitagwo Phyllis wa Stanu na Stanu ni ucio wanjika introduction horeru hot tukakena muno kama Kamlesh the Black Indian serikali ndo agutunyita ogeni guku nigetha tugiuke tukiaraniria na muthikiriria ucio ratuthikiriria ri hari we have a testimony twina karugendo tugerete karia tungiariria mundu hihi arahuke aume hekaru ya kuimena itago hema ya kuinyarara hema ya kuinyarara ashagarare amurikane na muturire. Asante. Thank you for having us here. Beautiful.
God bless you. Bas ndina couple iyo itagwo the Stanos na nigukira tukere na the Stanleys na wekoro we ready go contribute na either kwandika SMS namba 20014 wakodo kwandika SMS no wenjike na WhatsApp especially ndo mu diaspora na beno specifically reserve to the word diaspora na bane 0721532507 na runigi no uthie ngenda-ini cio wa kiriu Facebook ya Kameme FM official ni tuli Twitter by the way mundoni Kameme FM at Kameme 11 thank you at Kameme na gija tu TikTok no Kameme no githie ginya Instagram tuli okuta Kameme na nino ujetheta Kamau Kamlesh Senior ni ukugororo kwa ngenda cio kinyaniria Facebook to ina ya kwandika ndiro ya kuchati itagote WhatsApp ni 0721 532 thank you na ndirane anabia ngiri magana matatu mundu cifataire gutuma ciringi na itana ni business paybill number ni 919155 na account wandike kiugo Kameme ngunengera na ngiri magana matatu kuri andu 10 oro itha na njitikiria tu ni gukorwo ngihura thimu icio periodically as we proceed no ndagika-ini ino riu gwenda guthi kuri the Stanleys atiriri andu akwa gwaragia na Ivai Evelyn netago Iva Maina niwe producer wakwa aranjira nyu muthite kinya kwa ndwago muthite gwikate ondigo muthite kuri ndwago gwikate how did we find ourselves moko-ini mao andu acio ni athuri aria metagwo acio twathiite ati ni andu aria mathiaga kuhoyokirira. But in real sense, ona tutiamenyaga ni wacio. For the first time, we saw them. Nirita ya vea tukugethie tukimone. But tell me the truth. Adu aya ganga na adu acio muthemba ucio maikaraga na ithuĩ matũra-inĩ. Ni. Maikaraga hamwe na ithuĩ. What happened? Stanley. Yes. Ona mũkĩnjĩraga rĩ. That's what happened. Rĩu rĩ nĩ mũthuri yani twari nake ona twakoragwo nake kanitha-ini tiga tukagwete kanitha rĩu honestly tukagwete kanitha rĩu hau waigua ũguo rĩ ũgakĩmenya hihi nĩ mũndũ tuoĩ mũno ona twendete na mũndũ twehokete mũno na rĩu agĩgĩtwĩra he mũndũ agĩthiĩ atũtware kũrĩ we na nĩgetha tũthiĩ tũteithĩke na rĩu hihi rĩu ũtari kuga atĩ maũndũ maingĩ kĩ kana kĩ no ũrĩa rĩu ũngĩhoka mũndũ na ũthiĩ tondũ rĩu nĩ wakiuga mũthiaga kanitha hamwe so ona kuga ũhoro wa mũndũ mũgoka na hihi kĩ tũtingĩeciria ũndũ ta ũcio no ũrĩa twathire tũmwĩhokete rĩu rĩ nĩ twanjiaga kũraihu mũno nĩ kũmaka gwakwa tondũ nĩ kũmaka gĩakwa what is the story Mrs. Stan? Yes me karugano karĩa gatũmĩte mũthuri ũyũ agatũ approach rĩ ngwĩciria no concern arĩ nayo thutha wa ta mũndũ mwega mũkristiano mwenzangu mũndũ wendete mwathani na no aragĩtuo no gwĩhoka tũgĩcaria Adamu na Iva atĩ Iva no wakorirwo nĩ nyoka we nĩtũgũthiĩ tũgĩgũtheragĩria handũ where did the story start? The story began hindi twari kanitha-ini na mundu uyu ri ni akoretwo oi karugano gaitũ abotigana no kumenya karugano kanyu ni kariko karugano gaitũ ri ni gagukorwo riu tuikarite thiini wa kihiko for 10 good years. Actually this is the 11th year. Ni hindi twambĩrĩirie mwaka gũtambĩrĩra mwaka wa 11 nginya rĩrĩa twagĩire na mũciĩ hamwe na Stanley na nginya ihinda rĩu rĩothe no tũgĩkoretwo twĩrĩgĩrĩire atĩ mwathani no arĩtũrathima na twana no kwa ihinda rĩrĩ tũgĩkoretwo tũikarĩte ũguo still in honeymoon. Wait a minute. 11 years mũtirĩ mwana? Yes, for 11 good years. 11 good years. O ithuerĩ. What? Oguo nĩguo hari. That is it. Ũhoro nĩ ũrĩkũ? Mwahikanirie? Yeah. Mwaka ũrĩkũ? 2013. Then what happened? Ithuĩ twahikanirie 2013 na o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ mambagĩrĩria mũciĩ marĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ mekwĩiga, maũndũ nĩ megũthiĩ meyarĩire kwĩyarĩra.
unfortunately maundu maitu ma mwena ucio makirega kwiyarira riu koguo ithu twatũrire na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro mwaka wa mbere hai mwaka wa mbere ona gandu athirire wega na mũbango ai tukiuria ai kare ati kurathi na mule tungumania Stanley tutareka of course yoi kodekago ni tondu wa ndu ucio gutiri undu tutareka uguo gwitungumania ni hafio Kamlesh in fact ona hindi ino ri ti hindi ria gugikiria we biu horo kiri hindi uyu muritu o ta uria gwari gwathane na ugagiikara wina mwihoko ati maundu ni meguthii uguo makiagire mweri uyu ungi ugeterera ugakiona ninge ni ndetio gutucurana ingiriwa maingi hindi iyo ngwiciria ndiari na wagagu munene no ni ndambiriirie kunyitwo no kawagagu tondu ndianeci kwa ubali kirikiri kwa umbali na riu uramenya mundu ambirie kunyitwo ni kawagagu kau ambagiriria kwaria na arata kaguthiaga atia niki gutarahanika na riu akigwa arataniaga muno nimera mundu we na wehorera take your time my friend of course no kori hindi muri ni kuhahuka unuratengera ugithie ku eni ugo tigo makiuragia mundu riu akakiuga nani let me sit back relax and enjoy life ugakiona mwaka ni wakereka wa mbere ukambiriria kuona maundu ni maroya mwerekera mweru and that is how we started gugiciria ni atia ona gwithi gugietha madagitari for check-ups. Yes muguthi nako Stan Breda ya reke njuge haitu tarumeri rimwe ni tukoragwo twina uritu ko ringi tugithie thibitari no hinya guthii thibitari oro ugu twathi kororo ati turathi guthukio ati mararora ati ngakaniki riu hau muno riu akiona ati rimwe mundurume ni akoragwo ari no uritu muno kaingi gukorwo akiadmit we niwe wina thina and mostly reke njuge riu tanie nie hakwa ndambire riu gukiuga ati madamu akiambia githie kiatia ekwo check up ni ukumukirira kana ni na nie haitu ni kwaria twaririe na tukiguithaniria na akinjira riu haria hakinya ni kubatara riki gwithii wikate thibitari na nigetha undu ucio ukorwo uri mwega so in fact ona athire ambiriirie na thika na thibitari level 5 and that is how we started. So the other stories ni ukiithie tarume kaingi nimwe ntwa gukinyirwo ni maundu macio muno macio nimwe wathire na mbere muno na ngage provide tondu ta mundu ni no nginya ukiuge wenda hospitali tondu no akimenya maundu no nginya riu karugano ga thibitari ni gagikoretwo ge karaihu na mostly ithui ni ya gu provide riu uhoro-ini wa thibitari kila kitu yani ndiho ni undu wake na ni ndaruga no drathi macio na ni kuri handu hakinyire riu twathie makiria hindi iria ari mwaka wa kindu the 6th year or 7th year ya riu gukiriga ni guku ni guthira muno agekwo test icingi so test ni nyingi iria mundu augikwo na hindi iria kuonekire we titari na thina gituika riu haha nzai oginya agikorwo aigire gitarenge ni kiriko atindeke kandi so no twagithire na in fact twokire ginya guku Nairobi tugioka yani tukiamba tugithie Thika thibitari na certain gynecologist na gikorwo giproposal ati njuke na nie njikwo test na nigetha gukioneke hihi thina wakwa kana thina wa kihiko gitu hari oroimo ni nie ndinaguo but riu outcomes ni dacio cia kire different ni tondu ona thutha wa gwithimwo na gwikwo maundu mothe still positive yani niko tu sawa. What do you mean? That's what I mean. Ati hivi yes that day
mwaikarire nyumba mukirana enyu ya hena thina eni ni harabatara tuthie thibitari eni ni wambire guthie of course yes tell us Kamresh reke ngwire uritu kaingi wa maundu maya thiini wa muturire uiguagwo ni ladies mutumia niwe uiguagira haria muigua rakiria and even the society tends iroraga mutumia muno ne kamo blame muno ni ukuithagio mutharava munene muno no konekaga ni uratuma kwage ruciaro na undu ucio noguo wagitumire gwicia no musukumo na ithwe atumia ukiumaga otheine wito ona gukiigua na ngani ithwe tugibataire ona ciana ni cia mutumia ona to ukioi ona ciana no cia mutumia that is how twagicokire ukiona ni wega ngithie check up na check up reke ngwire Kamresh mundu wa nyumba tell me is a journey a tiring journey rugendo thumburaga mundu meciria muno na rugendo rwigoro in terms of money. What happens? Of course he haria wambagiriria nigetha wikwo check-ups nyingi muno. Check-ups cia mbere ikoragwo ciri normally ultrasound, ukihurwo mbica icio cia ultrasound na gukirorwo whether you have any problem egioneka thiini wa ultrasound. Ugathii ugekwo ultrasound expecting rege ni gukiruta gathina tondu wa riri aiko maundu matiragithie wega ithe ti gukiuga wina gathina ekauma we normal conclusion normal ndai mukambiriria gathavari na ndagitari akona ultrasound it's okay kuguo riu kiuria kingi gigakorwo atiriri twiki atia next ni ugutumwo test ingi he test tari witagwo HSG. It is very traumatizing. HSG gawathe tiga ne gogwira muthi ai maundu maya ni traumatizing muno demera tutodo kana mundu weteire kumithie na ndoe kana kumithie through no we no amehetekire HSG ne ndamehetukiire HSG I cannot dirikane wega right. HSG ni test uthiaga na uthiaga ni ta ukahingurwo yes ukahingurwo ni to thiete kuheo mwana yes ukakirwo fluid there is a certain fluid mundu ekiragwo test iyo ikoragwo iri ya kurora kana uciarine kurora kana citagwo atia fallopian tubes ciaku kana ni hinguku kana hihi cina blockage. Okay. Yes. Riu nirathire test iyo na ngigikwo test iyo ikaga atiriri ungikorwo nderirwo ungikorwo kiria fallopian tube yaku rigi ni blockete it is very painful na niguo mamenyaga it's very very painful ni ta bisha not a ultrasound but this time round ni dimenya kana ni liquid iyo flow agathini wa mwiri koragwo ikirora somehow they so do painful. It ene very painful agikorwo ni blockete agikorwo do blockete ri ti painful no ni just normal cramps iwe ni gukorwo bisa o ruo cramps ene taruo rwa cramps o uguo tu haya riu ri I went for it na gikwo HSG na gikigwa hai agadina igwa ruo ruria rukiragwo basi gikiuga reke ngieterere conclusion that day tugieterera conclusion and the result was normal. Yes. To cut the whole story short, karugendo ni kanene tondu mundu ni ekagwo test nyingi ni wiragwo wikwo hormonal test tondu kaingi na kaingi na atumia ingi na andu mundu wothe ogerete karugendo ka infertility suspicion number 1 ni kindu gitagwo hormonal imbalance iguturagia rugano-ini utamenyaga okaimirira nako ugathii ukerwo no anga hormonal imbalance ukageria guthimwo ni ndirikanaga twari komenderwo hormonal test ya mbere twathire thibitari umwe thiini wa Thika tondu yonekaga on private basis tamaka twerirwo ni ciringi 3,000 na 631 na tukiaga na tukiaga what yes just 6,000 hidio na 631 hormonal test Ikwaga Tardari onaki. Ndio lia muete kida yaya.
Twari acona nĩrĩo biũ. Kamauma. Atamburukagia rũrĩmĩ rwa mita 10. Ai no. Gatũcona gũtũcona. Rĩu kũgera nĩkĩo mũretha no mwana. In fact. Na arĩa angĩ maragĩa ciana gũkũ kinya matiramenya ũrĩa megwĩka. Na ithuĩ gũkũ rĩu tũkirie gwĩta andũ mũcango. Makĩrĩria wake kori wa kũmbũrĩ. Wa 10. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ. Twathiĩ tũkĩrwo nĩ mbeca icio. Ai tũkĩona na tũtingĩona. Tũgĩcoka macinani no horo gĩthira. So way later no ndacokire thibitarĩ ndũngĩiganĩra tondũ as much as ũreyũmĩrĩria ũkauga wow ndĩo mũnini ũguo tũmaũndũ twa gĩthemba kĩu no ũcokaga ũkaigua aca ndĩrakira na harĩa thĩinĩ he kaũndũ arabu nĩwona rĩu pressure ya society na kĩ people want to know what is not happening nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩ gĩtarathiĩ na mbere rĩu rĩ finally no tũgũka na Ngai atuteithie thutha ũcio na njoke kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ũguo ũrathiĩ ũkĩgeragia mandagĩtarĩ ũyũ ũrĩa no in fact hĩndĩ ĩyo ya mbere nĩ ndastikire na ndagĩtarĩ ũmwe gynecologist kwa ihinda inene mũno until akĩnjĩra Phyllis and Stanley I think nĩ twĩkĩte ũndũ wothe medically possible tũtigĩtie step ĩmwe tu neo nĩ tũgeka mwakire mwĩte kamũcemanio muona nĩ kwagĩrĩire na nĩ step ya IVF. What is that? IVF nĩ process ĩrĩa ĩthiaga inyuerĩ mũkarutwo matumbĩ. No you get nĩgetha rĩu kana gakanyitithanĩrio macini-inĩ then after yatuĩka successful rĩu mwana ũcio agekĩrwo thĩinĩ wa mũtumia nĩgetha rĩu akuwe rĩu mwana ũcio to term mona na nĩ nyamũ ĩ goro o biũ tondũ rĩu ngwĩciria thaa ici nĩ kĩndũ 700,000 na hau ũguo I think so na success rate yayo anga nĩ kĩndũ 60%. Ugo na 100 ona 50 no Ngai ona andũ aingĩ maneka na ĩgatuĩka successful kaingĩ ona ũngĩ mathikĩrĩria andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ mekire ya mbere gĩfail nĩ mekire it's a process na andũ matimenyaga karuo karĩa gakoragwo thutha na hau thutha-inĩ no reke ngwĩre Kamlesh ithuĩ tũthiĩte karũgendo na mandagĩtarĩ magatũtwara magakinya handũ makarigwo magũtwĩra atĩa next na test iria ciothe twĩkagwo rĩ ciothe nĩ normal. Stanley. Yes. We nĩ wathiĩ gynecologist kaingĩ onagwo nĩ atumia wekora kuo rĩu Kamau Kamlesh reke tondũ nĩ maũndũ maya rĩmwe nĩ tuonaga tarĩ kĩũndũ no rĩu ndĩrona arũme rĩrĩ ndĩrona mĩciĩ ta rĩu hena mũndũ ũranyandĩka aikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 5 matirĩ mwana no mũtumia nĩ ũthiaga thibitarĩ we ndarĩ athiĩ we hakinyire ha nĩgetha wĩtĩkĩre kũrũmanĩrĩra na Phyllis. One, it takes courage tondũ mbere ndaya yani mũndũ we ateĩtĩkĩtie we mwenyewe tondũ no nginya ambe we mwenyewe wĩĩtĩkĩre tondũ maũndũ maya kana ũndũ ũyũ wothe ũngĩthiĩ wone mwena ũyũ nĩ wakĩtuĩka atĩ nĩ wothe nĩ normal. Then I took courage ngiuga ona niĩ rĩ nĩ njagĩrĩire nyingĩre handũ haha and I think we nĩ anjarĩirie mũno tondũ ngĩgatuĩka nĩ ngũgĩtĩkĩra reke njuge mũtumia nĩ kĩndũ gĩa bata nĩ anjarĩirie mũno nginya ngĩkinya gũgĩtĩkĩra ngĩmwĩra ti ahũthũ no ngwĩka atĩa niĩ ndĩrarora kĩhũa-inĩ gĩkĩ rĩu athiĩte test ciothe na agatuĩke sawa rĩu nĩwe rĩu nĩ niĩ nginya niĩ reke ngwĩre Kamlesh niĩ nĩ ndamakaga tondũ rĩu ndakiririo gwatĩrĩ Ngai rĩu ningĩ nĩ ndĩwathiĩ kũrĩa ndoneka nĩ niĩ ndĩna thĩna ningĩ rĩu haha nĩ hathũka tondũ rĩu ngũcoka rĩu haha athiĩ atĩa rĩu meciria makĩrĩ o maingĩ ta mũndũ ũrĩa mũndũ agĩciragia na ũkaigua biũ ũndũ ũyũ ona ũgĩthiaga we thĩinĩ wa meciria maku nĩ ũramba ũgekĩra anja niĩ nĩ niĩ ndĩna thĩna no reke njuge Ngai no agĩtũteithirie na akĩnjĩkĩra hinya na hĩndĩ ĩyo naniĩ ndũĩ mũthuri ndetwaraga
Ndigä twarwo nani niä reke ngwä ma må thuri gwä twara kå u nä hinya tondå å gå thiä kwä ra ndagä tarä atä no no hambä te gå thiä rä ngä na handå wä wika å guo gathi kå getio before hä ndä ä no anjia å rona no arathiä nä athire mwaka wa mbere rä u må ndå arakä amba gwä thima na å rä a rä u ikä hana wakiona å gå tikiri å ndå ri na thä ona geciria nä maä gå tongereire ini rä u ngacoka u gakä menya nä atä rä u haha gakiuga nginya mä anga kä rugwo cårå å nyuagwo kå ndå no curu na njå gå citingä kå hetå ka hä ndä ä yo katarä ni ndakä rä wa ngubu so njå gå nä twakä rä aga biå ona mä anga reke njuge nä tå kå rä a biå Mũri. nä å karä a biå rä tondå nä getha maå ndå maya mothe atä å kä one biå atä nä magä tuä ka but then when it came to this particular time yes rä u nä twakä rwo ä tagwo seminarisis yeah. So rä u so rä u ndakä rigagwo ä no nayo rä u rä ä kawä ra ndå nä ndikä rä ndagä thiä handå ngakä igua kä ndå ta kä u but all in all nä ndagä thire na tå gä kä rwo nä kä tå gå kä oya the specimen na tå gä thiä na ä gä gä thimwo nayo ä kiuma mä wera må ciä kana gå thiä kuoya thibitarä rä u ä yo ä mawatho maingä må no tondå nä getha gwä kwo seminaries icio ä time ä rä a å tagä ire gå ikara na that fluid, the specimen itself so no nginya å korwo rä ä yo ya thibitarä immediately you take it to the lab ndiagä rire gå take ona ndagä ka ikä rä te 15 to 20 å kå mä ruta atä tio me kå ruta nä kwä oera we mwenyewe gå thiaga atä na nä ndionekaga raithi å guo tito maithori raithi cia gå thå kamå reci tia gå thå tia gå thå tondå ti kä ndå atä å thi atä ti thakame ä rä a tå temagwo guo nä atä uge atä nä wathecwo nä ndagä tarä haha cindano akä ruta thakame kana wathimå re kana å rä a tå kä ragwo å horo wa gä korora atä å gä thiä hae kiume gå tirä kä ndå ta kä u ndå kanjä rå re ndä reciria rä u tiga gå kinya hau reke tå theke tondå niä nä njugaga hakwa hau hatiarä hahå thå å neo kanyamå karä ä no å kå neo gacuba må thiä na Susan na Phyllis rä u weka rå gendo kau wetambia å tigä kamreciwe we hau ndå wakinyä re må no hau na Ngai atå teithie må no no njä re yani nä hoyaga Ngai må no andå aingä matikanakinye handå hau ti hau thå guo na må ndå rå me rä mwe tå kiraga å guo rä mwe tå kaigua it's somehow humiliating na gå kinya atä nä ndekire test yo nä ndaugire nä Ngai niä no njugire no må thä å no Ngai wandeithirie but I did it na nä kuona sample nä ndonire na ngä matwarä ra o rä a gwathire tondå nä ndamenya ti wero kamre au nä å rakinyä ra må no ndå gå kä å rio må no nä tha inya nä tha ithano ndagä 14 na må ndå å renda mbia ndä raneana 300,000 må ndå cibataire tå me ciringi na itanae paybill number nä 919155 account arä gakiugo kameme rä u nä twagä thire nä guo ndagä kwä ra na tå kä rä kia å ndå å cio wothe na it was after eumaga after 1 week no, was it 2 weeks kitu kaa hiyo and then we got to the resort very normal very healthy everything was good just like her yes rä u hakinya hau rä the conclusion everything absolutely normal kamre ndagä tarä akå rora å guo akarigwo atä ingä gå teithia atä a rä u we å ä no nä haritå nä haritå må no Kamresh, let me tell you. Ni ndirikanaga rimwe ndathiaga thibitarĩ Ngai wĩra-inĩ ũrorage andũ tondũ rĩu sometimes
karugendo kau gakoge karitu ukorago ukiona kwa gynecologist acio mubangite raini mwe couples uyu ni okire uyu ni arehire mwendwa wake uyu ne wiki riu uyu na ni atiganeirio kaundu ga githemba kiu riu ri ni ndirikanaga rimwe ndaikaraga raini-ini andu makanjera ni ndonekire na thina uyu ni ndonekire na uyu ungi kinya njugaga atiriri kai tangikira guku muthi ni njirwo thina uria ndinaguo by the way nginya ndirikanaga rimwe ndarĩrĩire gatundu thibitari biũ na ndarĩrire tondu wa rĩrĩ mandarĩrire maithori moru muno tondu ndendaga muthenya ũcio ndathimwo rĩ nyoneke ndĩna thĩna na heo ndawa cia gũthondeka thĩna ũcio ũhoro wakwa ũkinye hau wa gũthiĩ thibitari rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndanyitire results ngĩona atĩ nĩ nomo rĩu niĩ ndarĩrire tondu result nĩ nomo tondu ndaigaga ona umuthi ndinoneka thina ona umuthi riu ningi ngwirwo ngoka hindi ingi it was so painful ni ndaiguire yani ndacokaga kwiyuria thutha-ini atiriri Ngai iri wo ni urimu kana ni thina uriku tondu riu ndirite oguo wothe tondu ndire na thina bara desperation ni gukinyagia hau ukona anga kaboy werirwe na thina wakina tondu aheo ndawa ni ahona ni ateithika ukira nie thiurukite o wothe na ndire hindi nyonekaga thina ni kuga ngateithikira that was my question hindi yo ino ndire mkwima ndagitari maigana tuthondeketwo ni gynecologist atatu I think ni atatu kwanja ndagitari ro watuthondekaga ucio wa mbere ngucia ni ndagitari mwega muno o wega at some point ari superintendent wa thibitari umwe munene thini wa Kiambu tondu twathi kwa gynecologist wa keri wi ngumo muno wikaine muno matuko maingi muno twathie athire akiguria fairo maratathi mothe atwira atwiri but you're very young you people mwesa wa inyo na tiamikira mutanga ndio ndigwa wega ndaigua ndakari tondu wa riri ndirona ararora akarora mwini mina meka igana hindi yo ri I think stanu ni dariki 2027 ama 26 years. Yeah, of course I agree. You are young. I think I was 26. No, you are young. Nikidu ta 4 years ago. Yeah. Leo daktari ucio arorire fairo aturagia mliko mnaona na huyu daktari ai mambo yote ilikuwa sawa daktari muthia agitwira ona maundu macio mothe test iria ciothe angika ni mwikite test icio ni njike na daktari ucio watuthondekaga ni amui miaka mingi muno maturite marutithanagia wira na mateithagia andu and now undu uria ngiuga no hihi thire to thie hurwo ka ultrasound kangi turore kana gukiria kwagagirite gukira hari hana be kana hihi hari gathina riu ningi gagiukite kana he thina no nginya kirore maundu macio imagine normal everything is 100% okay normal kagwire muthenya umwe twathire kuona ndagitari ucio munene agitwira atiriri ni witikitie Ngai ni mwitikitie Ngai ciana ici ni tumwitikitie ni muyi uhoro wa mutumia wetagwo Hana wa Elikana kore wa Bible mwakinyu hau na Sara wa Ibrahimu undu uyu wonekaga ni undu wa maundu matatu it is either you have a medical problem neo ithuĩ twĩ ndagĩtarĩ nĩ tũthondekaga ũguo nĩguo igire na ĩyo ithuĩ twĩ ndagĩtarĩ nĩ tũthondekaga na tũtiramĩona number 2 no gũkorwo ũndũ ũyũ nĩ umanĩte tu kwĩ Ngai ndagĩtarĩ wanyu wa kerĩ rĩu nĩ ũrĩa wa mbere harĩa kinyire mũico rĩu nĩ nĩgetha tũgacoka twĩciria aca kana tũtigane nake tũhakahange kũngĩ ũndũ wa kerĩ no gũkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũndũ umanĩte na kwĩ Ngai Ngai ũrĩa warĩ wa Ibrahimu Ngai ũrĩa warĩ wa Sara na Ibrahimu Ngai ũcio wa Hana na mutumia ũrĩa wa Elikana Ngai etagwo Hana na mutumia wa Rakeli na mutumia ũyũ etagwo Rakeli agĩtwĩra atĩrĩ if it's God for God's purpose
na korwo niwe wekire uguo ni akahingura enda number 3 murore maundu makwanyu muci no ukorwo maundu makwanyu muci ni mama mutindikite makamukinya no ukorwo gwe kundu gutaraikara wega muci agitwira nie ndamutuma ndamwira maundu ma medical assessment. You guys are okay. You guys are okay. You guys are okay. Thiĩ murore maundu makwanyu muciĩ na mwĩtĩkie Ngai gutire thĩna ũngĩ. Ati mucoke magomano-inĩ ati muthie ati mucoke magomano-inĩ ma mwĩtĩkie wanyu murore rĩngĩ. Kamresh Ngai nĩ riboti njega ya ndagĩtarĩ no ya kuhe mundu stress. Nĩ ng'ima. Twagĩire pressure tukiambĩrĩria rĩu gwĩciria Ngai kana nĩ muciĩ no nginya ũrore kĩhumo gĩaku maũndũ hihi maikarĩte atĩ na thĩinĩ wa history ya muciĩ gwitũ gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ rĩ gũkinyĩte atĩa haha. Could we be the first ones? Yes. Why us? Do you know hĩndĩ ĩyo nĩguo twetĩkĩrire kwaria na aciari about this situation? Wait a minute. All this time tũmũria na aciari. All this time. Tuthiĩte kũu guothe no tũrenda kũhũra na ũndũ tũrĩ ithuĩ. Yes. Nĩgetha tunao tukamakora twĩna kĩ. Stano mabishte makwĩraga atĩ. Waingĩra mwena ũrĩkũ. Yeah. Tondũ nĩ tũgũkorana harĩa tũthiaga gũcemania. Reke njuge mbere ndaya okorwo kũrĩ kĩndũ kĩũragaga mũndũ mũno na kĩngĩkũnina biũ nĩ kĩndũ kĩu eta mabeshte. Tondũ mũndũ ũcio nĩ aroka rĩu ũkorwo na andũ ngurubu maita merĩ kũrĩ arĩa mahikanĩtie mbere yaku hanini no mabeshte maku na ihĩirie ciĩ thutha waku na kũrĩ ingĩ irĩ haha thutha waku njũru mũno na mena ũrũgiti na no njega mũno cirakũgita ũrĩa ikwenda. Rĩu na arĩa rĩu mũkĩrĩ arika rĩmwe mbere ndaya arika rĩmwe nĩ rĩu kũrĩ mũndũ mwaragia maũndũ mothe including everything. Yes, I know. Rĩu acio rĩngĩ tũkĩaria rĩu rĩo nĩ ũrakĩona rĩu nĩ makĩgĩire ciao mwagĩthiĩ kuo mwe ũcio ũngĩ no arata aku but still you are waiting. Rĩu rĩ haukorwo atĩ rĩu andũ aya othe mũkĩrĩ arata rĩ rĩu rĩmwe nĩ akũria ai karĩ kĩ mani ndũgĩtũigire mũno so ũndũ ũcio ũgaikorwo hihi nĩ ũtũmaga mũndũ aigue acokete thutha mũno ona ũkaigua God ũndũ nĩ ndĩragĩbatara rĩu ũkinyanĩre but still rĩu mwĩndudu-inĩ rĩ wagweta andũ atatũ arĩa mahikanĩtie mbere yaku aya mũrĩ arika na aya me thutha waku experience yahana atĩ ĩkoretwo hana atĩ tondũ ndigwĩciria tũrakĩaria ũhoro mũhetũku. Mbere ndaya ti hũthũ tondũ rĩu nĩ ũkĩigua rĩngĩ twatua kwaria tondũ niĩ ndiehagĩrĩra debate anyway. Ndũngĩherera ngũri we. Ndiehagĩrĩra ngũri. Nĩ tũkũ-discuss maũndũ mothe including everything. I know. Tondũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ ho. No rĩu he handũ rĩngĩ mũndũ akinyaga rĩngĩ ũkaigua rĩu oka rĩngĩ ũhoro-inĩ ta wa kwarĩrĩria ũhoro wa mwana nĩ ũkũigua rĩmwe nĩ ũkũrwo nĩ hinya ũkaigua oh God yani tũrarĩrĩria ũhoro wa ciana rĩu ũkĩigua hihi ciana irĩ na thĩna mũno kũrera ngati yani rĩu ũkĩigua rĩu maũndũ ta macio rĩu mũndũ ayũkaga kũingĩra na njĩra ĩngĩ rĩu ndarenda gũtua nĩwe araingĩra no nĩ arakinya handũ ũgakora akiuga atĩrĩrĩ ta rĩu ndagĩka ĩno kwanja nĩ kũritũ mũno niĩ ona korwo nĩ niĩ ndingĩamba kũhika no ũgacoka ũkaigua uga atĩrĩrĩ no nĩ wega kabaire hau rĩu no rĩu ũgakorwo atĩ we nawe no nginya ũhũthĩre ũgĩ waku ũikare na njĩra ya ũgĩ nĩgetha at least we mwenyewe ona akĩaria maũndũ marĩa mothe aria ona akorwo rĩngĩ nĩ ũraigua wĩ mũhinyĩrĩrĩku no Ngai agĩtũteithia na tũgagĩkorwo atĩ no tũkĩhotaga gwĩka atĩ kũbaka maũndũ macio mothe. Nĩ mwathi test iria cia ndagĩtarĩ wa mbere nĩ werwo wĩ sawa na mũtiragĩa ciana mweciririe atĩ?
nĩguo na tiga rĩu gwĩthiĩ test tondũ rĩmwe ta rĩu ũrĩ gũthiĩ thibitarĩ gwĩ ciũria iria ciũragio mũndũ cia kawaida nĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ ũkĩigua kũria nginya kĩũria agĩkũria mũndũ wena hau rĩ rĩu nĩ ũgĩthiĩ agĩkũria kĩũria kĩrĩkũ ĩno nĩ ngũbangĩte gũkũria kĩũria ona we uma raini ya ndagĩtarĩ na hau njoguo rĩ ona mũtonanĩte na Phyllis nĩ wageretie tũmaũndũ ndwacemete ũguo na rĩngĩ ũgakĩona kana hihi kana ũgakĩgeria ũgakĩona nĩ atĩa gũtirĩ hangĩ na hau nja rĩu akĩmwĩra aca we nawe ndwageretie tũũndũ tũu na kũu before ũcemania na kairĩtu gaka rĩu ndatuĩka insensitive no rĩu no nyende rĩrĩ kũngĩ understand ndĩ mũndũ hau no atuĩka very personal no mari ũrĩa nyonaga rĩ ũigua nginya andũ tũrĩ ona arata tarĩu nĩ ithuĩ beshte yakwa nĩ tũgũkwĩra no korwo nĩwe wĩna thĩna ndwĩbange ũguo wothe macio mothe twanerwo ona yani ndanerwo niĩ na reke njuge rĩmwe ta mũndũ nĩ ũkinyaga rĩngĩ mũndũ nĩ agĩkinyaga handũ ageciria kĩũndũ ta kĩrĩkũ na mũndũ ta mũndũ nĩ akinyaga rĩu akinya handũ mũicori kauga anga nĩ ngwĩka atĩa ngũgeria ni no Ngai nĩ mwega niĩ nĩ njugaga atĩ ndĩ mũcamungu mũno nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mũno ũguo niĩ nĩ njĩkĩragwo nĩ rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Juthubu hinya mũingĩ mũno acoka magomana-inĩ macio ngera Ngai niĩ Mwathani nĩ ndĩrenda tu mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũyũ ũgatuĩka nĩ ũira mũiganu wa atĩ Ngai we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũnene na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka in fact rĩu handũ ha gwĩkinya rĩu mũico wa ũndũ ũcio rĩ njokaga na thutha ngera Ngai no ndĩrenda Ngai mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngaruta ũira mũiganu atĩ kũna wĩ Ngai atĩ ndwaregenyũkire nĩwe wehokire good Phyllis yes me mkenda we bugine ya mademu no nginya maana kwĩra uja mandi hapana ai si ndio wewe na wewe sababisha wewe fanya kitendo fanya kitendo niki wikarire ũguo we nawe na ndũrero nĩ ndagĩtarĩ wĩ sawa ukiriria matũ that is what people tell people I know ucio nĩ wĩira wa ma ucio nĩguo ndũrĩ ũtangĩkĩeherera uja mandi shida we jipange nginya ũgetherwo andũ makũragia atĩrĩrĩ we ũrĩ wageria we tia ũtũbanga ndũrĩ wageria ũguo nĩguo andũ maigaga na ũguo nĩguo mabĩcĩ mana kĩndindĩka you see try it out arabu hĩndĩ ũrerwo ũguo rĩ ũkona mũndũ kĩuma na kũu si uniambie unataka no nĩguo andũ meraga mũndũ gĩako DM ni ndũnjĩre mimi si kama huyo wako andũ mengo mama nĩ maica nĩ kũria people will approach you ona nginya nĩ marona andũ nĩ mandagĩtarĩ biũ Kamresh ona makwe we ndũrĩ na thĩna we ndũrĩ na thĩna ũtakĩgeretie ũngĩtũiguithia atĩ wĩna thĩna geria ũkanjĩra wageria ũkanjĩra akorwo nĩ wakorwo na thĩna nĩ ndagĩtarĩ ũrakwĩrwo nĩ andũ mandagĩtarĩ andũ-inĩ hospital andũ-inĩ hospital will push you to the corner you see andũ-inĩ hospital nĩ megũgũtarĩra na makũrie what are you waiting for anyway kwanza makwĩraga rore Wanjikũ kĩrahigire thutha waku rora ena ciana igĩrĩ rora athire akiuma kũu agĩthiĩ gũkũ kũngĩ maũndũ makĩagĩra rĩu we nawe it's life Kamresh mũthenya nĩ wabangĩte gũtiga Stanley rĩ kwarĩrĩ mũthenya ũrĩa ndabangĩte kũmũtiga rĩ kwarĩ tene we nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio rĩ twarĩ in the process ino ya gũthiĩ check-ups I think ndarĩ mũndũ ũmwe mena stress imwe njũru mũno at some point I started blaming myself na ngĩambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ ona gũtuĩkaga mũtumia nĩwe akoragwo na thĩna most probably nĩ niĩ ndĩ na thĩna na rĩu rĩ ndatũria mwana ene thĩna-inĩ wake
ngĩĩta kamũcemanio o mũthenya ngauga na nĩ ngũmwĩra ũndũ itageka ndikaima gũkũ atoĩ na nĩ ngamwĩra niĩ nĩ ndakinya mũico nĩwe ndĩraiguĩra tha citano na nĩwe ndĩraiguĩra tha citano. In fact hĩndĩ ĩyo ndĩraga atĩrĩrĩ tene nĩ tene ndirabatara ndĩmwanangĩre mathaa na mahinda aca onakorwo nĩ ndĩmwendete rĩ na nĩ njũĩ nĩ anyendete rĩ ngwĩciria nĩ ihinda rĩega ndĩmuohore ebange. I agree with you. Nĩ wanyita na niĩ o mũthenya ngagatha courage o mũthenya ndĩciria ũhoro ũcio ngarĩra no oka ndingĩmuonia. It is of course tũraria ũhoro wa separation gũtuithania wendo ũkoretwo kũrĩte ndũnaima kũu nĩ tondũ nĩ waingatwo ndũnaima kũu nĩ tondũ wa maũndũ atĩ nĩ ndakũhatĩte ndakũrakarĩte ndagũchitĩte. Yes ndichitĩtwo ndikĩtikĩ is only that I feel I am weak and not good enough. You understand? I understand you. Ndaiguaga I'm not good enough na hĩndĩ ĩyo ndeciragia ndaima gũkũ ona ndikanahika rĩngĩ niĩ ũguo niĩ ndathiĩ o kũrĩa ngathi gũtũra ona ndikanageria rĩngĩ o karĩma ngagũa niĩ ndĩtũrĩre hamwe na mathĩna makwa ona Ngai angĩkandeithia maũndũ mangĩkagĩra ngateithia ciana cia ndigwa niĩ ndĩikarĩre atĩa ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngeĩraga ona angĩkagĩa mũciĩ we ona atuĩke successful ndikaigua ũru. Rĩu nona nĩ ndĩrera all this time no nĩ ndeyũragia ngabreca ũndũ ũyũ atĩa nĩgetha ndarehe idea ĩno rĩ akamĩtĩkĩra. One day ngĩmenya kanda yakwa nĩ warĩa kabagara nĩ wahona wamapa kenjigĩrĩre ndeto metha igũrũ na nĩ thaa 5 na ndagĩka 30 mathaa marathonga kĩrĩu ona kĩrĩa kĩramakia rĩu nĩ harĩa cita ĩno ikaire gakona-inĩ ga gĩtĩ na remote ĩyo moko ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũnjohore thiĩ ngetũrĩre nĩ nginyĩte ngeciria ngakĩona karĩ niĩ ndarĩ na thĩna. I would not want to waste your time, your energy and everything. Please allow me to go. In fact ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa ũngĩndeithia naguo niĩ ndĩ Phyllis ũngĩona kwagĩrĩire ũnjigĩre tu kawĩra o karĩa ũngĩhota kũnjigĩra for survival purposes. Ndirĩ ũndũ ũngĩndigĩtie for survival purposes. I would want to see you succeed in life, become happy, have children and be joyous. Niĩ ũnjĩtĩkĩrie nawe wĩtũrĩre. Ũguo nĩguo ndamwĩrire. Stano. Ngai. Kũhana atĩa kĩhwainĩ kĩu? Kamau hwainĩ ũcio niĩ ndakoretwo nyumĩte wĩra na twatindĩte nake wega mũno na o ũrĩa ta rĩu ta mũndũ akĩrekagĩrĩria mũndũ gĩthaa tondũ ndamũrekereirie kĩndũ themo ũguo o mũrutaga wĩra hamwe twarutaga wĩra hamwe hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra rĩu gĩthiĩ ũkĩharĩrie sapa little did I know gĩcoka kũinũka rĩu nyũmba nĩngwĩrwo kĩũndũ kĩrĩkũ ndagũthirwo nĩ mbutwa ĩrĩa ũiguaga rĩu ĩgũthaga mũndũ kĩrigwo anjũria kĩũria gĩkĩ atĩa rĩu anjũria kĩ nĩndirikanaga wega mũno nĩndathikĩrĩirie niĩ rũgano ruothe no harĩ kiugo kĩmwe tu ndamwĩrire kĩrĩa niĩ ndirikanaga wega mũno hĩndĩ ĩyo egũgũtarĩria atĩa ũrĩa arenda rĩu oka kĩngeithia anjĩire hĩndia mũthĩ nĩ twaruta wĩra biũ thengio nĩ Ngai ngĩkĩrĩa ndambire gwĩthamba ngĩthamba tũkĩrĩa tũrĩ o haha ũguo na tũtirĩ na thĩ but I don't know ũrĩa twambĩrĩirie tũ story rĩu nĩrĩa njĩrire rĩu niĩ Stano rĩ harĩa tũkinyĩte niĩ nĩ ndĩrona nĩ ndĩna thĩna na rĩu ũndũ ũrĩa wĩho na wa bata nĩ atĩrĩrĩ nĩ kaba ngũtige niĩ hakwa rĩu ngweherere na mũndũ ũrĩa wothe ũkuona arĩ mwega
niĩ nĩ ngũrathimĩte ũhikanie. Ũguo nĩguo kiugo kĩrĩa njĩrire. No nĩ ndirikanaga wega na akĩnjĩra rĩu hau hakinya rĩ, no nyende tu ũnjethere kawĩra kana niĩ ũni support tu. Niĩ ona ũngĩga succeed rĩu maũndũ ta macio mothe uga haha mbere. But I recall what I told her. Niĩ ndamwĩrire kiugo kĩmwe, and I think nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ gĩtũmaga hihi gĩkeno gitũ gĩkorwo kĩrĩ o kĩingĩ, na nĩ njĩra Ngai no wega tondũ nĩ aheire ũgĩ hĩndĩ ĩyo ngĩkĩmenya ũrĩa ngũndirwo na kĩũria kĩrĩkũ. Tondũ ndakĩmwĩrire niĩ hakwa ndiakũhikĩtie nĩ tondũ wa ciana, ona ndiakũhikĩtie nĩ tondũ wa hihi expectation cia andũ. Niĩ ndakũhikĩtie nĩ tondũ wa wendo, na wendo ũcio nĩguo tũrĩte ũhete. Gĩtĩo kĩrĩa ũhete nĩ kĩingĩ mũno, na niĩ ngĩkĩona nĩ wega niĩ hakwa ngĩmwĩra niĩ I'm not ready for us to quit from this. As from that, niĩ ndĩciragia kana ngĩona nĩ agĩa na thayũ, ngĩkĩmwĩra angĩkorwo nĩ ũgĩbangĩte tũindo twaku rĩ, ndakũhoya ũbangũre o ũrĩa ũgĩbangĩte ũcokie harĩa tũikara. Na ũguo nĩguo ndagĩbangĩte hihi tondũ ndiakĩonire mbagi. Ngwĩciria no ũbango akĩrĩ meciria-inĩ. Tondũ nĩ rĩmwe mũndũ nĩ agĩciragia ageciria kana hihi nĩ gũthimwo ndĩrathimwo. Nĩ rĩmwe ũkira kana nĩ gũthimwo ndĩrathimwo rĩngĩ nĩ kwega biũ. Rĩu ningĩ rĩu ngagĩcoka ho ngamwĩra atĩ na nĩ ũthimire we hihi kana no gũthimwo ũrathima haha. Rĩu ũraigua ũndũ ũcio rĩngĩ ũrawoya in two perspectives, ũkawoya in a positive way. Kana hihi rĩngĩ nĩ kwagĩra kwagĩrĩte, rĩu arenda gũthima. Rĩu nĩwona rĩu kĩũndũ ta kĩu. Ta njĩra 3 we wabangĩte kũmũtiga rĩ? Niĩ reke njuge ha kũmũtiga, ndingiuga atĩ ndabanga kũmũtiga. Niĩ ndingiuga atĩ ndabanga kũmũti. Niĩ rĩciria rĩrĩa rĩanangora hihi kana rĩngĩ mũndũ wĩta mũndũ nĩ gwĩciria no niĩ rĩu no nduci mũtumia ũyũ ngona aca I cannot lose her. You love her so much. I love her. Nĩ gĩkeno gĩakwa kĩingĩ mũno. Nĩ mũndũ harĩa akiumaga na ũgakĩrora atĩrĩrĩ kĩrĩa wonaga ngoro-inĩ yaku rĩ, na kĩrĩa ũmitagia harĩ any person who is a friend to you. Expectation yaku nĩ kĩ? As I look at the expectation cia ingĩtũma hihi Rusi mũndũ ũyũ rĩ, ngacithima ngaciaga. No ngĩũria no mwana tu. Ngakĩongerera Ngai, Jehova, your time is the best. Your time is the best. So I just purpose to wait upon the Lord. Niĩ hakwa. But I'm always happy. Ndũrĩ waikara nginya ũka-debate ũhoro ũcio wa kũmũtiga? No of course waneciria kũgĩa na mũtumia ũngĩ. Ha mũtumia ũngĩ rĩ, reke njuge hĩndĩ kwanja nginya ndamwĩrĩte kana hihi ngĩhikania. Ngĩhikia mũtumia ũngĩ kana hihi no agĩikare na iganĩre ũndũ-inĩ ũrĩkũ. Nĩndanamũria by the way hau. Ndamũria atĩrĩrĩ, how comfortable can you be? Ingĩkorwo ndĩna mũtumia ũngĩ rĩngĩ nyũmba ĩno kana rĩngĩ angorwo rĩngĩ nĩ nyũmba haha mũndũ nĩ agĩthiĩ agĩkombora kanyũmba kangĩ na hau Majengo. How would you feel? In fact, we talk about everything about. So you guys have discussed these things? We do discuss very openly. And I thank God for that. Nĩ tondũ nĩ tũthikanagĩrĩria na tũkaranĩria. Ũguo ũndũ wothe tũrahetũkĩra rĩ, onake nĩ mũira niĩ ndĩmwĩraga mothe. Bibi yaku yakwĩrire atĩ wamĩra nĩ ũrenda kũgĩa na kamũciĩ kangĩ. No harĩ kiugo kĩmwe anjĩrire, tondũ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ Stano gũkũrekereria no ngũrekererie,
no hari kindu kimwe ingiguthaitha ona angikorwo no wethane o uria wothe ungiethana ndigenda ugie mundu ugakugia tondu no njiguage ruo ruingi muno kiu nikio kiugo kiria na njira muno na ngaigua undu ucio hihi ni riu haria riu uguaga haria kiugo haria kiguaga uguo gatiritiri ona uma na kirondo kaigua kiu ni kia guthwo gatawa kahorera kiao baby girl. Yes. That must have been one of the hardest questions. Of course, yes. Kihoini kiu kana mukwaria kiu. rucini In fact, twaragia muno hwaini. Ni hwaini As we talk. ni ako approach akwira Supposing ithu na dio debate flowaga. I thank God, Kamresh. Ithu to I would say we are best friends. Okay. Koguo no twari nginya guki tamaka. Leo ona rimwe ndona ndungimenya kuria ciumaga. But this day ona ndikiririkana twarageririe horo wake nigetha njiri atiri. How would you take that? It's okay. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo autonomy. Mũndũ wothe nĩ arĩ freedom ya gũtua matua mũtũrĩre-inĩ wake. Na we ndũkoragwo na choice tika kũ respect matua marĩa mwenzako angĩtua ona me maritũ atĩa. Rĩu niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, we mũthuri wakwa ngĩra. Nĩguo. No nĩ kũrĩ matua ũngĩkorwo hihi ũtuĩte. Njũĩ nake kana nginya hĩndĩ ĩyo ũranjũria rĩ. kana hena ko kaigĩtwo handũ Kana ũgũraga mũtu ndabo. Ingĩmenya atĩa niĩ. Ingĩmenya atĩa niĩ Wambui. You see? I know. My concern nĩ ĩmwe tu. Ũngĩgakinya mũthenya ũmwe ũtue matua macio rĩ. I would be okay. You stay there. No kandekereria niĩ na niĩ. Ũguo wagĩa autonomy yaku. Watua matua ma gũikara mũtũrĩre waku na mwendwa waku rĩ. Ũkandekereria ona niĩ hĩndĩ ĩyo ũhe freedom. Ndĩikarĩre mũtũrĩre mwega na matua makwa ona niĩ. Wona ihinda rĩu. No ngĩmwĩra niĩ concern yakwa mũtũrĩre-inĩ nĩ ĩmwe. Ona ũngĩgacaria mũndũ ũtuĩke nĩ ũgacaria mũndũ ũngĩ. Ndingĩkanenda gũkuona ũgiĩkĩte mũtũrĩre-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ warehire into your life. So if you have to make this choice once again, lora muno norore muno. Ndũkanaikie guoko kĩrĩa ume na kĩũra gĩa kĩrĩa. No. Kiagao. Oh yes. Tondũ Kamresh ũndũ ũcio nĩ ũtwarĩrĩirie andũ aingĩ mũno thĩna-inĩ. We wethaga mwana. Ona hihi wethaga gĩkeno. Maybe your first marriage is not working at all. Ũgathiĩ ũgacaria mũndũ ũngĩ. Noma ũgĩcoka kũrora nĩ wekunĩkire. Indo ciaku wethire nĩ ciahurunjirwo. Toro wakomaga rĩu ndũkomaga. We watũrĩte na afya rĩu ũtũraga na ndawa. Like mũtũrĩre waku ũkaharagana. Ngĩmwĩra niĩ ndagũthaitha. Ndingĩkanenda gũcemania nawe. Ũtuĩkĩte tu mbegethe nĩ tondũ wa mũndũ warehire mũtũrĩre-inĩ waku. Niĩ ndingĩenda atĩrĩrĩ. Foundation ĩrĩa twaigĩrĩire yakwo ĩtuĩke stronger. Yes. No ndĩkanatuĩke nĩ yathira. Alright. Ndĩraria na Stan na Phyllis gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ mũthenya wa kaba kũyaria tũigire ndũkanetikire gũthinĩkanio nĩ maica. Nona hĩndĩ ĩrĩa na mũndũ ũngĩra ũhoro waku ũkawaria na thirikari. I will be here listening to you. Yatikira dakika 16 hade thaa thita kamili nguneana 300 kũ mũndũ cibataire tuma ciringi 99. Business paybill number ni 919155. Account ũrandĩka kiugo kameme ngakunengera ci hamwe 300. Ũguo thimũ ĩrĩa ngũhũra next ndĩramĩhũra thaa thita hau-inĩ. Ũguo akorwo nĩrenda mbeca icio ngĩguthũka citumĩre ciguthũkire cietie ngunengere na gũtirĩ njĩra ĩngĩ ũngĩnjĩtia nacio. Nĩ ũgũre tigiti waku wa kwĩhotanĩra ciringi icio 300 tuma ciringi 99. Paybill number 919155. Account kiugo kameme. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno ciruma kũrĩ andũ matiganĩte. Na he mũndũ ũrandĩka haha koiga atĩrĩrĩ aragerera that situation right now. Na rĩu thĩna wake rĩ nĩ gũkorwo nĩ aranyenywo mũno nĩ aratake. Nĩ mũndũrũme Stano. Nĩ njũĩ arata kuma na kũnyanya mũno. Acio maneka ũguo. No reke njuge mbere ndaya nĩ ringanaga hihi na arata aku. Nĩ tondũ you have the power to choose. Yes.
na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe wĩ mũhuro ũyũ wa riũa mũndũ angĩkuonia wĩ tũhũ mũno rĩ, we mwenyewe wandagia hapo gũtuĩka tũhũ. Ũngĩtĩkĩra kũhe matũ maku o mũndũ wa gũkuonia kana gũkũnyororia mũno, the end product yaku ĩkoragwo kwĩyaga na ũkaga kwĩmenya. Niĩ mũndũ ũcio ũheaga mũndũ ũcio matũ mũno no ndĩmũthaithe agerie from today gũthikĩrĩria the positive people. Mũndũ ina positivity ya mũtũrĩre ũyũ. Nĩtondũ ũngĩtũra ũthikagĩrĩria tu o negativity, it will create you something that is so negative and you may end up nginya ona gwĩka ũru Kamlesh. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa wothe ũreciria o maũndũ negative, hau niho mũndũ akinyaga ũgakora nĩekage, nĩ kũraganirwo, nĩ gwĩkirwo maũndũ marĩa mangĩ mothe mekirwo, but it is all about yourself. Woyaga ũndũ ũcio atĩa. Secondary rĩu ũngĩgĩikĩrio mahiga mũno rĩ, ndũmoe rĩu wambĩrĩrie gwaka anjia kamwako tũgũtindũkĩrĩra apatia ngoroba atirĩrĩ kairĩtu. Nĩ mwerũ nĩ ndagĩtarĩ atirĩrĩ, either kwanyu mũciĩ kana Ngai, tondũ mandagĩtarĩ nĩ marĩkia na inyuĩ. Nĩ mũgũthiĩ kũrĩ mapastarĩ tondũ mwakĩrwo mũthiĩ kwĩ Ngai kana mũthiĩ kũ? Reka ngwĩre Kĩstano ratheka. Reka ngwĩre Kamlesh about believers. Ũhoro wa andũ arĩa niĩ nyambĩrĩirie raini ĩyo harĩa mbere ya andũ arĩa metĩkĩtie Ngai rĩ, nĩ ũhoro ũrathiĩ ũkĩritũhaga o mũthenya handũ ha kũhũtha. What do you mean? Yes. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, andũ a wĩtĩkio nĩ mokaga na magakũrehere riboti, nĩ matũmĩtwo nĩ Mwathani kũrĩ we. Yes, the Lord has spoken. Na magoka na thikũ ciao na matukũ mao matarĩtwo. Yes. People will come, people will claim to be prophets. People will claim to be prophetesses. You have seen all this? Yes, we've gone through it. To an approach of you. Andũ matũraga mekaga referrals. Ona kiumia gũthira nĩ ta rũgano. Mũndũ atakwĩrĩte Ngai nitakupeleka kwa pastor, nitakupeleka kwa sijui kwa nani, nitakupeleka kwa nani. Ĩndũ kĩoe ũrĩa bũrũri ũkĩhiana. Nĩ ngũmwĩkora cakahola. Nĩ ngĩwĩkore na kũrĩa ũguo gĩka atĩ. Nĩguo mũtũrĩre ũhana. Na nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe kwarĩ mwaka ngorikũ twaribaĩtwo kwĩ prophetess fulani. Na ngwĩciria people take advantage ya andũ gũkorwo me desperate kama. Ndathaitha mũthikĩrĩria o situation ĩrĩa aragerera ndakanakinya a point of desperation nĩ njũru biũ. You become vulnerable. A point of desperation. Rĩu rĩ prophetess rĩ ũcio nĩ akonektwo na ithuĩ. Prophetess mũthenya wa mĩthenya agatũhũrĩra thimũ kwĩ mweri agathate wani. Hĩndĩ ĩno nĩ akoretwo agĩtũthingata to make sacrifice. Tũrute igongona ĩrĩa akoragwo rĩrĩa namba 777. Kĩndũ ta kĩu tũrute sacrifice ĩrakorwo na sevens. Tarĩu wako either ũrute 777,000 kũringana na ũritũ. Na nĩ mbia. Nĩ mbia. No cikorwo na 7 nĩgetha ume thĩna-inĩ ũcio ũtũire naguo. Tondũ we nĩ wohirwo na rĩu nĩ ũrabatara kuohorwo kama witũ. Mũthenya wa mĩthenya agĩtũhũrĩra thimũ. Gwĩcia twarũgaga mwaka wa 2022. I think 2023. Mweri 31 ũyũ ndatũhũmũkagia. Akahũra thimũ. Atĩ nĩ arathiĩ kĩrĩma-inĩ na nĩ arabatara tũmũtũmĩre mbia. Athiĩ agatũrutĩre igongona. Tũtiatũmire. Nĩ ahũte rĩu. Nĩ ahũte. Tũkiuga ithuĩ Ngai andĩkĩte timeline ĩyo kũ. God is Ngai. Ngai ũrĩa tũthomaga ũhoro wake thĩinĩ wa maandĩko rĩ. Ni njũĩ Ngai ndehĩngĩcaga. Na gũtirĩ hĩndĩ angĩtũma mũndũ ũyũ amũhe riboti ĩno, no ũyũ ũngĩ amũhe riboti ĩno, no ũyũ ũngĩ amũhe riboti ĩno. God is not our God ndarutaga wĩra na confusion. Andũ manatũhe matũhũhũ o biũ. Ũcio atũhete matũhũhũ kwa njaũru mũno. Na we refuse to buy the narratives. Nĩ twaregire biũ kũ buy narratives.
twanoka tugathiũrũrũkĩrwo tukarutirwo unabii mwaka ũcio ũngĩ ihinda ta rĩrĩ ũgakiuga amen thengiũ Ngai mwaka ũgakinya ihinda ta rĩu ũkarigwo nĩ mũndũ watĩrire kana nĩ Ngai no warĩtie nĩ mũndũ kana nĩ Ngai. You see, we've gone through all that. Ũhoro wa gũtuĩka pressed ũkangũtwarĩa ngaku ũkangũtwarĩa ngaku niĩ ona arathagwa mandekere arĩa njĩraga atĩrĩ nĩ ngũkũhe riboti nĩ matoĩ marĩa mũndũ anona like umeraga ati makwira ati majira hii Phyllis sijui vile utanichukulia lakini wacha tu nikwambie juu niko concerned they are mari concerned out of goodwill. Unfortunately matio kuria turathie ri gutire na goodwill. Nĩ kũrĩ na andũ mekuo sorry nĩ ũndũ wa gũkĩingĩrĩra ũhoro ũyũ wa ũtungatĩri but kuna watu wako huko nĩma nĩ ndungata but nĩ very unfortunate tondũ ti genuine. So we've gone through those cases kamreshi gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo atĩ ona Ngai nĩatindĩkaga karenda watuĩka atĩ ũmũthĩ nĩ wagambia koguo agagũtinda tindĩkĩra karenda nĩ ũkaruta sacrifice ĩyo next week. Aca aiko yatuĩkĩte nĩ ũmũthĩ Ibrahim ndiatĩririo mũthenya ũrĩa arĩ athia karute kĩrĩa kũrĩa igũrũ athia karute mwana mũthenya ũcio nĩguo athire akĩruta igongona rĩake nginya haha tũkinyĩte ũmũthĩ rĩ nĩ kwĩyũmia tugetwaraga mbere ya Ngai tugathaithana na tukahoya na tukaruta sacrifice ĩrĩa ithuĩ twaiguithĩka ti ĩrĩa watũiguithia. Yes. That is how it has been. Nĩago tangire mũno. Nĩwanyoka mũno. Ũndũ ũcio ona tiga ũguo tondũ twaruta ithuĩ by the end arutire. Okay. No nĩ hari kĩndũ kĩmwe ndageragia kwĩyũria na niĩ reke njĩre mũthikĩrĩria hihi tondũ no wega gũthikagĩrĩria Ngai mũno ona kwenda kũigua Ngai arenda atĩa. Tarĩu ngirwo nĩ mũndũ rute kĩndũ gĩa 7777 ya Ngai icio namba mũgwanja icio nĩ ngeragia rĩmwe kwĩyũria atĩrĩ thĩinĩ wa Biblia nĩ wahandĩke ũguo. Tondũ no nginya wĩyũria atĩrĩ Biblia-inĩ rĩ tondũ nĩ wakĩndehera ũndũ ũyũ rĩ nĩ waku gwĩthondekera kana wa Ngai angĩkorwo Ngai nĩ ekĩte ũndũ ũcio no kĩhingithia andũ ũndũ fulani rĩ ta nyonia nĩ ha rĩu mũndũ ũcio ndakuonagia no akwĩraga ũrĩa Ngai aramwarĩria na mwĩra nĩ igongona rĩa 7 niĩ he hĩndĩ ndakiririe ũguo rĩmwe ngĩrĩtwo nĩ mũtumia warĩ hau arĩ mũnabii augora wĩika kana mwena Phyllis twarĩ handũ twathiĩte no rĩu akĩnjarĩirie ndĩniĩ akĩnjĩra harĩ ũndũ onio nĩ Ngai akĩnjĩra ona mbere yakwa hena ciana ici cia ihĩ wanjũririe atĩrĩrĩ na ngani ũrĩ ciana nja ihĩ igĩrĩ niĩ ngĩkĩmũria hau ndirona ta Ngai ũcio akuonia ũrĩa kwagĩrĩire. You can't be that blunt. By the way ndamwĩrire ndĩ very frank ũcio Ngai ndanakuonia ũrĩa kwagĩrĩire tondũ rĩrĩ niĩ ndirona handũ ta harĩkũ rĩu ndũrĩ handũ rĩu niĩ ndũĩ rĩu mũndũ nĩwe wĩyũĩ na ũma nĩ atĩ rĩu ona ũmũthĩ ũyũ kamũreci tũngĩtua kuuga ũhoro ũrĩa ũrĩ wama we nĩwe ũĩ harĩa ũgerete na harĩa ũtagerete. Ũmũthĩ ũyũ ingiuga atĩ nĩ ũkũgerete na haha ngakũna rĩ atĩ na nĩwe nyonire gĩkomba rĩ no ũkũre we nĩwe wĩyũĩ na nĩwe ũgerire njĩra ĩrĩkũ so mũndũ gũka gũkwĩra atĩ ona nona rĩ rĩu rĩrĩa iguire nĩ gwatuĩka nĩ macio nĩ matũhũhũ anjĩire ũkĩona ũguo Ngai akenyonia ũguo we ndũgũthiĩ mũno ũtagĩte ihĩ ici ũcio nĩwe Ngai rĩu ngĩkiuga ithuru rĩu nĩ hau no hega rĩu tondũ no igua rĩu no wayũka rĩu mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ngakĩra Ngai no wega no andũ nĩ matige kũhĩngĩcwo na torĩa hihi tũthikagĩrĩria niĩ nĩ hoyaga Ngai na tũrahoya Ngai mũno okĩrie ndungata ciake ciama andũ mategũkorwo mena mũgwetaga karainĩ rĩu Fred ndũtige kuuga ma tondũ niĩ reke ngwĩre nĩ kũritũ wĩtĩkio-inĩ rĩu rĩ mũndũ mũgomo kũrutana kũ rĩu acio rĩu ndigĩkwĩire karũgano no kanitha-inĩ o ũrĩa ũgĩtĩkĩtie andũ a kanitha o ũguo waigua kanitha o ino no tũracemania na andũ arĩkũ ũguo hihi nĩwe gũkora kana gũkora
Sara waku Mundu uyu wari hori nie tinie gukora ndukioi makigerago haria hahuthu egukora hawa waku ikorire hawa wakwa haha hawa nie ni kunjira njirire hani tugugithie tuone ni atia no kuona atia stan wakwa ta mundu ngikiuga tondu no tubataire mwana ri no wega tugerie no riu in the meantime yani hau hindi ori twathire kundu kuu guothe abotige eguko approach tamakai kamreshi ni twacemania nake tauni ngimukora hari ndageria nguo akijeta makangole tungigwetha ni mundu ujo utuwe wega muno tondu twagithoma kanitha kumwe na ni muthuri in fact ni ndaria haya riu ri akinjira akoretwo agiciria uria kunyona ona ni arethaga namba yakwa tondu ni atene ni akiwe muno tondu ni akinyonaga haria mbere which is okay. Praise and worship. Oh hallelujah. Riu ri akunjira ati akoretwo na murigo muno na ni akoretwo akihoya na gatagati ga kuhoya gwake ri he andu aracemanirie nao no anyita ati he muthuri weho na muthuri ucio ni amateithitie muno na muthuri ucio arifairwo kuri we ni muthuri ungi murata wake na ni amuteithirie muno tondu na korwo turi na ni mana turatungata Ngai ri muthuri ucio ni ari uhoro muingi muno wa ugikuyu no anyita na no etikitie Ngai ngikiuga ati na ni wega uthie umuthikiririe ngimuria waiga mundu ucio ni mwitikia ni mwitikia kugu ndina maundu moru ndari na maundu moru ngimwira no menye nie ndigenda mathogothanio ni niguo ndamwiraga akinjira acai we ni ugathie ona ndugathie wiki ni ngathie ndimutware ungihota gukana staneri no wega nigetha akaiguira uhoro ucio hau haya ngikimwira ni sawa ni story gikuhe report uria twokire tugiuka tukiurania atiriri is this mundu ni ara interfere na maundu maitu asa mundu ugithete mwitikia Ngai mundu ugithe ndaratweka ni uyu uhoro wa ugikuyu no uhoro wa meci hamwe na sana nyumba ni na nima no tufatarite uhoro wa kumenya uhoro wa muci uyu na hihi to maundu twana tuthinia muciri no koko yundu tungicovo no kuona ni kaundu kanini muno mundu angithia mutare maundu makwanyu no uhoro wike atia wagire tugithie hurururu kundu Murangawe reke nguire no bururi-ini uyu ona mutira umaja wa bururi Ngai ona tutirathie kuni no wito wa Gikuyu kamureshi wakwa ri waguthwo ni mbutwa ya hindi yo kwamba guthie tugikinya muci ucio wai handu kianda-ini uguo ni ubicera twinayo meciria-ini ni toria tungiuka gwaku tugigukore hodi mukiriega tukiriega tugikara hau tukinywa ikombe kia ndubia utwire atiri kwana kinya handu na nari andu ni mekaga ona no nai ni tondu wondu fulani twathire ku tugikora ni mucie wi handu reserved uguo na gutiingiragwo tai na gitambaya ngiuga ndikuoha kia mutwe kia mutwe awe mungathiani na ni ndire mweganga ngiuga njohe ni kinie itakiri mukurindo muthuri ucio akinjira oha na githaithe muno gitwika o gukioha gitambaya ri na ni woragibatara uteithio ri ngiruta shuka bag na ngikioha mutwe ndoragia kari mukurinu kari ki you know you no urakirigwo ngikiuga handu ngitinde haha na no kuoha gitambaya ke njohe na shuka kiri wakwa ni kafunga gukinya ri ni raini irabangwo andu makaingira nyumba haha hena nyumba yake sitting na hena riko haria na riu haha hena kanyumba kareja agakete wega muno gathingira no ino ni tabari rathingira gata kanyumba kathingira kari karaundi wega muno we kanyeki iguru kari asa kari kanyumba gathaka muno kaihiga na kena mabati mega we kega biu au gakiona ngakugwa no kwega no riu to maundu wiadi ni atiriri wambe wohe gitambaya ninge waingira kihingo ri uthambio moko ni mutumia mwene muci okay gugithambio moko ni sawa no agakiri uhoro no niki turakiria alafu ndiragithambia kihingo-ini niki no eniwe ngamure tugigithambio moko konyorwo wega muoco moja gikago
tukiingira twakorire andu maikarite gabomu-ini ja mweterire next koguo kuraingirwo ta kwa ndagitari next kari kuguku tugikiuga tugieterere na kwaingirwo by the way andu maraingira makamba makahoya riu ri tari muthuri utwai nake ni ekuingira kuu na hoe haha compound ino ri ni kuri na miti na riu yani ni reserved mucio cio no murekererie ina wi kugu kuhana tari githaka kaundu na kwina miti ya ugikuyu megukihoera kuu rungu na magakioya moko na iguru utikiri na thina nie bata ni hoya uri angihoyaga ako ni gukihoyagwo ningi ri ni nguhoya tondu ndirenda gwicekiwa nie mwene na already no igwa atmosphere ni kuhahukire ni urigirwo hai tukiuga reke tuingire tugetera ihinda ritu na tukiingira. This was the moment to test. Tugethie na tugikora kwina Biblia na ni maandiko marathomwo maandiko ma matuko ma tene the Old Testament. Na tugithomerwo ni ara muthuri ucio ari mukuru muno ona tha ici ndariho nerigite kuhuruka ona ndigwiciria ni onaga wega tondu eraga muthuri ari hau thoma akagithoma akathoma hangi kamuhari akiuga okay no maandiko turagithomerwo horo uria mutha mekaga nigetha ahaturi andu a Isiraeli aria mahatite mathina-ini tore ithe tuhatite maundu mothe mari mega onginyagia hau no riu ri ni egukinya handu you don't know how they are going to divert na ime horo-ini ucio na riu atigane na maandiko akwire riu macio mari maandiko ma hindi uria muthekire guku gikuyu-ini gitu guku ni kwa Isiraeli na gakigarura uhoro wake no riu Biblia-ini no ri kaundu kare twacokire guka gucanuka ni atiriri kwina nyamu ciekuo mbegu cihana ni ndio kana nyamu icio nicio ciitagwo mbugu ni ndio I just don't know no ni kwari tu maundu tu twa mbegu nyamu icio nigetha riu haria maundu weird mokeire ri ni arathikiriria akoya maandiko akoya Biblia no eguthomaga agakimioya agakimiga ha mutwe akaria na andu inyu mutarona itathimo haha gutu-ini na akaria biu ukaigwa riu akiaria akiuria ate wanjiko haya riu akambia gukuria atiriri in fact akambia guturia Njeri no kwanyu Njeri witu ni kuri Njeri Njeri eku ai tugirana nitwethangire Njeri tondu gwitu Njeri kuoneka ni uhoro munene gutire Njeri gwitu gutire Njeri kuria nyumite na gwastano gutire Njeri no Njeri no ramutanga Njeri ronekera kuraihu ki muno nuona akiambiria guturia Wanjiru no Wanjiru ni sister ya mami Wanjiru no riu ri uhoro ucio ni wagiukire uhoro murito muno agatwira kwende tuingi twacokaga gucitwiria tondu maundu maria araria nginya ni maandu makuire ni maandu mathire tene ta riu guka baba wa mami akuite tene nona ni arakuria augaga atia anga ne igite anga atia ni ona ndirikanaga maundu no ni ndirikanaga maundu ma kuria soso aimite nyina mami ate kundu kou ate family yo anga ndeiguithanagia anga na aria maciaranirwo anga mari ithe omwe oi ati riu thina maundu macio ni mekwendwo marorwo anga andu acio mathinje anga andu acio marianire maiguithanie nigetha maroho macio anga mahorere anga maroho macio matige riu ithue gutu haunt Kamresh karugano ka furuiri uguo tugikiinuka nigetha tuki-involve parents tugathinje agathenge agandurume agandui ni ndimenyaga ya mwiri umwe ni twakiinukire tutikoragwo na thina na athuri agikuyu because in real sense we don't really understand we don't even understand ona ndungihura undu taraerewa na mubango na ni tuwe atiriri kwi maundu ma unduire witu na maundu maria maturaga mekikaga nginya umuthi you see but ni twageire na nganja muno na maundu maria mekikaga kundu kou tona mari maundu very weird sometimes na ithu tukiinuka tuona tari kiroto muthenya in fact ona hindi yo ri no tukwirwo atiriri athikiriria na Biblia ino ri ugacoka ukanengerwo Biblia ni ndi stand ngerwo humburie ndahumburia ri ati humburie ini o haria ukahingura riu ni ndi mundu rumeri
ndiagĩire gũthoma mwena wa ũmotho wa Bibilia ndiagĩire thome mwena wa ũrĩo rĩu ũkerwo ũthome ũrĩa ĩrauga hau wahumbũria mwena ũcio wa ũrĩo rĩu ũgagĩthoma rĩu wathoma hau mwena wa ũrĩo ũgakĩrwo no aigua rĩu hau noho gwĩka atĩa ũkũrora hau nĩho thĩna waku ũrĩ rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ yani tondũ nĩ ndahingũra Bibilia rĩ hau nĩho thĩna ũrĩ you know akaerwo nengera mũtumia rĩu nake agakĩhingũra we nawe ũthome mwena waku ũmotho Bibilia mwena waku ũmotho nĩguo mwandĩke maũndũ marĩkũ maku rĩu ndarigirwo ikaĩ Bibilia ĩrĩ mĩena ĩrĩ haha naho kana so maũndũ macio nĩ matũmire hihi ona mũndũ akĩinũka mũndũ akĩinũka na nganja nyingĩ no bado no twagĩthiangire ũguo tũkinya handũ tũgĩthiĩ na tũkĩinibobu nginya aciari na tũkĩmarĩria rĩu nĩ mwamakora course rĩu aneo in-laws nĩ in-laws Phyllis na amwe nĩ in-laws Stano mostly mwena witũ rĩ gwatuĩkire kũu gũtirĩ na thĩna so rĩu thĩna wothe wacokereirio mwena ũrĩkũ ũyũ witũ in-laws rĩu akwa na nyũ kwanyu marakwĩra kwanyu mũtirĩ thĩna o rĩu hau rĩ ĩndũigua twĩ nake rĩu twaheo riboti rĩu twaheo riboti twĩrwo nĩ mwena ũyũ kuma kũrĩ mũthuri ũrĩa muma kũrĩ we kwanyu gũtirĩ thĩna kwanyu gwĩ thĩna rĩu koguo gwitũ nĩkuo kwĩna thĩna mũkwĩra in-laws mũkwĩra family atĩ rĩu rĩ nĩguo ngũka na nĩgetha tũtuĩrie nginya tũkĩambe tũigua andũ aya mathire tene inyuĩ mũrĩ mwaigua ndeto ta icio mũrĩ mwaigua atĩ andũ acio matiaiguithanagia you see mũrĩ mwaigua kĩ nĩ gwetherera ndeto ta icio na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ anga nĩ kwarĩ thogothogo rĩu rĩ anga nĩ gũgũkĩbatara gũkĩhorerio nĩ sawa na tũgeciria atĩrĩrĩ anga nĩ tũgũgĩka atĩrĩ nĩ tũgũgĩthiĩ angĩkorwo nĩ gwakĩrĩ thogothogo na andũ a mũciĩ nĩ maconfirm nĩ gwakĩrĩ thogothogo rĩ nĩ makĩruta igongona makĩnine thogothogo tondũ nĩ magĩtĩkĩrwo nao makĩigua ũteithio wao ta wagĩkinya nĩ makĩrute kĩrĩa magongona makĩrĩanĩre if it's just gũka hamwe kũrĩanĩra mbũri ĩko ndĩgacinwo harĩa rutĩrwo magongona macio mangĩ nĩ mbũri yawe kũrĩanĩrwo ta ũrĩa ũthoni ũthiagwo rĩ ĩkĩrĩ sawa so be it kangwĩre na mũthuri ũcio tũkĩmũtũma mbũri tondũ ndaugire mbũri no nginya yethwo na mbũri nĩo methaga ya mwĩrĩ ũmwe nĩgetha ndigathiĩ njethe ĩkorwo ĩna thĩna rĩu ngĩkĩnengerana mbeca ngĩgĩthiĩ ngĩgĩetherwo mbũri tondũ akĩrĩ na goro mũno mbũri ndetirio ngiri ciarĩ 6 kana ciarĩ 6 ndĩarĩ na goro na agĩgĩthiĩ na akĩmĩona na akĩnjĩra nĩona mbũri na nĩ agũra rĩu thutha ũcio rĩ karũgano ndimenyaga ũrĩa agathiangire tondũ mbũri ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndikũmũhenia atĩ njuge nĩ ndamĩonire na ndirĩ ndamĩona nĩ ndakĩmwĩra rĩu rĩ we nĩ ũkĩnjĩra mbũri ĩgĩthiĩ na akĩnjĩra nĩona mbũri but after some few days akĩnjĩra tondũ tũtibangĩte ũhoro wa igongona ritũ rĩ he mũndũ ũngĩ woka na nĩ arenda gũthĩnjĩrwo mbũri ta ĩrĩkũ na ngĩmũria atĩrĩrĩ mbũri na ĩkĩrĩ yakwa nĩ ngĩgũrĩte rĩ ũrakĩenda gũgĩcenjania ũkĩnengere mũndũ ũngĩ atĩa ambe athiĩ akĩrutĩrwo atĩ tondũ igongona rĩake nĩ rĩoka rĩrĩ ihiũ rĩu akĩnjĩra hihi haha hatikoragwo na thĩna ũkaoka wetĩkie rĩu rĩ ũngiuga atĩa rĩu ngĩmwĩra nĩ sawa we gĩthiĩ gĩke o ũguo nĩ ndĩenda ũrekererie mbũri ĩyo no mĩrekererie na ngoro theru na gĩkĩmwĩra nĩ sawa gĩkĩmwĩra we wakĩrĩkia rĩ ũkĩnjĩre wona ĩyo ĩngĩ yakwa rĩu ũkĩgũre niĩ kumania na hau ndarĩ anjĩra nĩ akĩgũrire mbũri ndabuatire ũhoro ũcio kuma hau rĩu rĩ ũguo mũtiarutire igongona rĩu ithuĩ tũtiarutire igongona rĩu na rĩu ona hagĩire ũndũ moka aciari hau nĩho hagĩire na kĩrĩa ona aciari ona moka rĩ ta rĩu matha nĩ mokĩte na makĩheo ũhoro ũcio ici na magĩtuĩka concerned nĩ mũthuri ũcio tondũ monire ona ithuĩ gatita tũranyita ũhoro na nĩma tũtianyita ũhoro wega tondũ arĩrĩ andũ acio mathire ithuĩ na tũtimoĩ
magĩũka na magĩthikĩrĩria ũhoro Ũguo nĩ mũgũcoka rĩngĩ ũkuo. nĩ tũgũcoka rĩngĩ kuo nĩgetha tũmatware mathikĩrĩrie tondũ na nĩ magĩire interest ya kwenda kũigua ndeto ici no hĩndĩ ĩyo ndiathire twathiĩte ndiathire nĩo nĩ maũndũ marĩa onete haya rĩu rĩ magĩũka na magĩgĩthikĩrĩria na magĩkĩrwo magĩcoka magĩkĩinũka. So when they went nĩ mathire na magĩthiĩ na mbere na kũdiscuss ũhoro ũcio no finally ithuĩ tũtiacokire gũgacoka kũu. Wa mbere nĩ ũndũ wa ũrĩa thamiri ĩregete ũhoro ũcio. Rĩu mũthuri ũcio na iganeane mbũri rĩ we nĩ sawa ithuĩ ona tũtagĩbangĩte rĩrĩa tũkaruta igongona ĩrĩrĩaga kwao ĩtiagĩthiĩ ĩkĩneanwo ithuĩ twarĩ o sawa. Ithuĩ tũngĩgebanga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ magakĩrehe kĩ mbũri hĩndĩ ĩyo. Reka ngwĩre tũtigana gũgabanga aciari nĩo mandirĩire kana inyuĩ ona ithuĩ tondũ nakorwo nĩ gwekagwo nĩ gwathĩnjagwo rĩ ona tũngĩagĩmateithirie gũgĩbanga tũtigana gũkaria ndeto icio hĩndĩ ĩngĩ ũhoro ũgĩthira no ũgĩkinya hau na tũgĩkinyia ndeto icio hau kinya mũthuri rĩ ndaigana gũgakiuga kana nĩ mwagĩbangire kana nĩ mũgakĩenda mbeca cianyu kana njũranago icio nĩ njũranago icio nĩ literally nĩ nyumunĩte njũranago ũrĩa ĩũragwo no tũcokagĩria Ngai ngatho twacokaga na thutha twacokia mũkũ ũcio na thutha tũkera Ngai thengiũ tondũ nĩ twaremirwo biũ nĩ kũruta igongona rĩu for whatever reasons nĩ twaremirwo biũ. Nĩ harĩ mũndũ ũcio ta rĩu njama ũcio rĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa twaragia rĩu ũcio watũtwarĩte kũrĩ handũ akinyirie akiuga atĩ nĩgetha rĩu niĩ ndaũti ũndũ ũyũ na ngĩona biũ nĩ ũndũ ũyũ ndingĩũrũmĩrĩra rĩngĩ. Hĩndĩ augire atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa arĩ nake rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mũtumia wake rĩ ũcio tiwe warĩ mũtumia wake erirwo nĩ mũthuri ũcio mũtumia ũcio rĩ enake tiwe wake mũtumia wake anga ekuna and they had to part agĩtigana na ũrĩa ũngĩ so nĩ matiganire nĩgetha athiĩ oe mũtumia ũrĩa wĩ wake. Rĩu ciugo icio ciatukana ũguo nĩ ndakinyira handũ ngĩũria atĩrĩrĩ au comes ũndũ ũyũ ũragĩthiĩ tondũ rĩrĩ ũkĩateirwo nĩkĩ andũ acio maugaga nĩ gwitũ kwĩna thĩna ũkĩateirwo maũndũ ta macio ũguo. Rĩu wathima maũndũ macio mothe at the end of the day ũkona nĩ manage ici rĩu nĩ ta drama. Ndĩraria na Stano na Phyllis we ũratũthikĩrĩria tabarĩra nĩ kaba kwĩyaria nĩ Monday na nĩ mweri 10 na cigana ũmũthĩ msoa 19th February 2023 nĩ thaa thita ndagĩka 20 na nĩ thaa thita ndagĩka 13 ndĩna mbeca ndĩraneana haha 300,000 mbeca icio ũracibatara tondũ ndĩrĩ reko after every 30 minutes ũrabatara ũtũme ciringi 99 na paybill number nĩ 919155 account weke kiugo kama ndĩrĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Stano rĩu makĩria marata nĩ kũrĩ family yanyu you have brothers you have sisters ena family yao ena brothers and sisters na nĩ mũcemanagia hĩndĩ ĩrĩa kwĩna na ma cousins nĩ mũcemanagia hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ maya ma mũico wa mwaka thigũkũ kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna family gathering nĩ mamũtiritaga na njĩra ĩtarĩ na ũkristiano. Niĩ reke njuge ta rĩu nĩ ngoragwo na our family members but I thank God nĩ tondũ nĩ matirĩ manjoya yani kana only separate kana gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũcio arĩ against us matikwĩragwo no rĩmwe he hĩndĩ rĩu tigwo ndenda gũkinya hau harĩa rĩu kĩoka rĩu kijana yanjĩire rĩmwe rĩu mũkĩaria ũguo kaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ we nawe rĩu Stano harĩa twakinya rĩ ũngĩkĩona mũndũ ndareka atĩrĩ kaĩ andũ aya marĩ ĩtingĩ mũno gũkũ ndwĩcanũre wethe mũndũ ũngĩ na rĩu rĩngĩ ũkaigua mũndũ ũcio akwĩra niĩ ona niĩ rĩu haha ndĩ rĩu ndagĩka ĩno rĩ niĩ ta rĩu wakwa mbere agĩthire niĩ ndingĩikara ũguo rĩu ndĩna rĩu akĩigua mũndũ ũcio rĩngĩ maũndũ marĩa akwĩra rĩu ũgagĩkira ũkamwĩra in fact niĩ nĩ kũhĩtania twahĩtanirie tondũ ndamwĩrire reke ngwĩre ũndũ ũmwe you nĩwe na niĩ nĩ ndũkanahe mũcene ta ũcio rĩngĩ. We are very different yani the difference between me and you handũ hanene mũno tondũ we ũratongorio rĩu
no maundu iyo tunini tu petty, very petty things. In fact he is very even young from me. Warora kiri arakwira riu karigwa ati riu mwana turera nati Phyllis ukikigwa undu ucio ringi ni uikori ona kwanyu ni ndio mana kwera tundu no ni ndigiuga ndanacemania na mundu ona family itu ndege akenjira we wicanure pack and go ndaigua undu ta ucio. In fact undu uria undu ucio standard araiga ri I overheard it to the get together and mwanake ucio ri mwanake ucio ari na intention tu as much as ni aramwira ri njiguire ho yes as much as ni aramwira iko first hand information ndukirwo ni mundu ndaigire asa urenda wigue yes arenda wigue na weke ati for whatever reason akiugaga uguo ni matuku maria mothe ndurite no njokerie Ngai ngatho I would take it so positive tondu andu ni mageragira ruo runene muno ni tondu wa in-laws na andu makagerera ruo runene muno ona nginya ni tondu wa andu ao, but our case is very different. We have had supportive parents na supportive na andu aitu magakorwo me very very supportive. Ni umuthi kamreshi jitekeria de mundu wa bata muno thiini wa muturire witu. My mother-in-law, my mother-in-love, maitu Miriam wa Ngui guku muhuro wa riwa no ngetwo mami waku. Wow. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. No ngetwo mami waku. Tondu kwa miaka iyo yothe he has only one son na ni Stan. Only one son na ni Stan. And for the 10 years, now this being 11th year, my mother-in-law has forever been supportive, very loving to me, very encouraging. I found a mother in her. I found a mother in her. Jira Ngai akahe mweke omwe wa kumuteithia tu na akahe mweke omwe wa kumuhe granddaughters, grandsons. Because she's a noble woman. In this journey ne to interactaga na andu aingi muno maragerera maundu ta mara turagerera na ingi ni mageragira ruo muno ni tondu wa in-laws. Nie witu ni wa goro na ni wa bata goro gukira thahabu. Ngai aromuturia matuko maingi na ndakanareke akairiria atakenereire muturire uyu atonete na akona ciana citanitio na muthirimo wa nyumba yake thiini wa ritwa ria Jesu. She has been so grateful. Na sister in love. Stana maciaritwo mari o eritu. Yes. Stanley na sister yake Wageshi. Forever they have been, in fact makoretwo mari defender akwa. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe mũndũ okire mũciĩ na akiuga atĩrĩrĩ ndakoretwo ndainũka gĩcagi jamu cia gĩũka hau we na akiuga ithuĩ no kũrĩa tũrarĩa Nairobi rĩu tũtenderete gũtena gĩtoi ucio nĩ mwĩki naĩ akiuga tũtenderete gũtendera gũkũ na tũrarĩa indo tũrĩa ithuĩ na rĩu matha nĩ abataire kũmenya ũrĩa kũreherwo gacucu hau. You see? Andu matige kũrĩa indo mareike wemenya maũndũ marĩa ũgwĩka. Matha nĩ amũingatire mũciĩ rothie akĩmũingata akĩmwĩra ndakwĩra ũthiĩ na ũtumie kanua kau gaku biũ na ndikanakuone gũkũ ndikanakuone. In fact nĩ anjingatĩire mũndũ ũcio wega mũno. I felt so good tondu ndonire arani defend publicly not only na kuwa tichini ya maji asha publicly ukionaga na agakiria mundu ucio ndari aria hindingi. I know ever. It's great. That's so great. Nie ndire ruongerehire ona rwigano rwa in-laws mundu rahitukirie kiugo no umwetu o ucio during a get together ndingikira haha njuge ati ndanagerera ruo ndate ya family yo yothe ona family itu ni ndu akundeira muthuri na kwa kumuturia ngoro. Right. Yeah. Wewe oratu join tha ici ni kava ko yario turorete gutiriha mathaa namo mathiete muno ni thaa thita ndagika na 19 tuna ndagika ta 10 tu nigetha tutirihe na kamwire tutirihe ri ni ngwenda wewe urenda besha utume ciringi 99 gwe paybill ya 919155 account urarika kiugo kameme ngunengere ngiri 300 henya mu ukugwetete umetirie ate ino ya
mitire v what IVF yes ne mwana shiri horo wayo kana twana shiri horo wa IVF but IVF is always the last option. Okay. After kinyete hoba. Turaikinya ho. Great. Grace ndire rathira. Ethiaga ne kuhwererekera Ngai agatuhe uhoti undu wa guthie na mbere. You see? Riu turenda gwitikia Ngai ati tutigakinya hau. No na kungigakinya gutuika ati no tukinyio hau. Ngai ndagatiga gutuika Ngai. He will still be God. Amen. Agikorwo yo niyo njira ria akahuthira. May he empower us financially. Tukagia na breakthrough. We have no objection about that. Yo na rule out kiuria kiukige kan mwishirigia ku adopt to ndaigwa grace yanyu still so sufficient. Ngai aromu iga muno. Amen. I want to be part of this story because ako hari andu ndihoyagira kaige ni inywe. Wow. Hena andu angi muturire-ini stano maragerera the same situation mwina yo thaici. Hau niho mari nona haha riu hagukorwo ni magite mwana taruwa shimena miaka 5 3 na already me already you guys are on your 11th year do you give me that stand ni no ndimerire kindu kia mbere we muthikiriria wi hau na ringi ni uiguaga tongiu kwa ngoro kana ta ugiteaniria reke twihoke Ngai muno na twiriririe Ngai muno na makiria ma muno ri tuhoe Ngai atwehererie hihi ruo ruru ona giconoko giki ndimwe Paulo erigire ehererio muiguo uri uramuthecanga kuguru na bia yugaga ati Ngai amwirire ndangireka muiguo ucio wehere hau nigetha tu oikaragio kimunyihagia ndikio hihi kana Ngai ni gutunyihia aragitunyihia makiria nigetha muthenya umwe wa mithenya tukaga kwiona tuone Ngai. Amen. We wi hau haiko wi hau na ni weriririo ndu ucio na ni raigwa biu ni uhinyiririkite ke twihoke Ngai ucio muiguo ucio rakuhinya rucio ni ugatwika tu wa ku encourage mundu ona ni ugatwika wa gwikira mundu hinya na atwike wa kuona rucio in another dimension torio muthi twagwikira no koriwo muthi riu ni ukuigua no ri mukenu no koriwo muthi ona wakomanirio guthondeka riu kana kau na Ngai akurathime. So you are just a great man. Na undu ucio ni turetikia Ngai na ona ithi ni turetikia uguo ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku. Dio muno but maisha-ini hari ndumenyete undu wikikana gitumi. Oh yes. Ni njui arata aingi ni ndanakorwo nao. I have a friend couple. They stayed for 15 years without a child. Na actually matiekire ginya IVF. It just happened na magire mwana ucio o umwe and that was it. Wow. Na magire after 15 years. Yes. Good thing is mwana ucio is a very intelligent young man. Wow. He must be now in his 20s. Uguo ni njui rugendo rumushanete na ni gwenda mukirikia mujire haria murutaga hinya worata wanyu because I think that is the greatest secret you guys have. Yes. Mwikaga atia ni urata uyu I mean mnatwaga nguvu please. Yes. Even with every negative energy kwirwo kunyanyuo ona ni njui no we wikaraga mundu we wika hindi ngiuka ostano withikirio go wira-ini ukauga Ngai oimirira ku. Why do you get the strength to just go on? Kegwire Kamau hemisita pride Please, ni tondu haha niho uhoro uri hinya uria umburaga ndege ni uria umirutaga kuria hinya ucio yumbukaga naguo niguo mituragia riera-ini. Number 2 kiria giguturagia we ti kiria kiumaga na nja gigagukura ni kiria kiumaga na thiini. We ta mundu uria wionaga na uria wiraga kiu nikio gitumaga we uhote kuikara we mwega we Phyllis akahota guikara wega nake we mwene na akahota guikara wega na mwenzake. Tukoragwo sometimes we have our very low moments tukoragwo twithi muno moment ukinyaga mwisho wa mwisho kamresh umuthi turatheka thutha wa gutoria the power of depression. That's what I'm trying to think. I mean today we are not crying. It's a wonder that I can speak about that story.
kana stano aria karugano kau manadalire I thank God for healing mwana rira fiu kamreshi gatiga wira ukarema garwara meciria ngagia depression na still no geria gukava the public face no na ko theini they so broken I understand what it means gukinya mwisho nima niturera mundu atiriri itikia Ngai no kwihindi mundu akinyaga kuria Ngai uyu ni kuri ukayugo kari na Ngai we ona bere utano kari do you really exist kana ni kwirwo andu maugaga tukatwakorire andu makiuga ni kuri Ngai na ithu tukinyita rwimbo rwakugaga ni kuri Ngai Ngai unginyonia ishara iri kukumenya ati nima wekuo andu mana kinya mwisho people cry not because they are weak but because they have been strong for so long niki andu mariraga nikio maraigwa me mwisho hau nikio maraigata atumia ao nikio maraura gwa thuri nikio mundu araruma muthuri we fiu nikio ule ungi araruma mutumia wake because ne makinyite mwisho ithu twikaga atiriri mwathani atuteithĩtie tukahota kwaranageria hindi na iriengi kiria gituturagia na kiria gituigite ha ihinda riu riothe ni tondu ni turaraniria andu mangihota go communicate ni maturanagia na urata ni nyitaga super glue ya urata ni miario na nikio wonaga to your close friends you talk every now and then wanakorwo na murata wa hakuhi muno no hindi ya communication yathirire urata naguo wahorire uguo takagwatira urata wothe uturagio ni miario initiate communication thiini wa relationship yanyu mundu uria winake ni muthuri waku let that husband be your best friend let that wife be your best friend aikoro no mwihokere mwiri waku na mwiri nduigagwo ithanduku ta nguo ati ta riu twina ici guko na kwina iria tutigire ina wa wardrobe you know niguo kama gutire tifia guoko ndigire nie kabati gutire njukire nginya na magego haha maria ndirehoka ngari na mugitheri miaka 120 yakinya nimo njukire namo haha na ni ndihokagira mundu ngakoma nginya thathathamitie kanua itoe kana ni ekumunya arutitie raini na mundu ucio niwe ndirenda kuonia uthu how now I get you wamenya nduri na mwiri ungi utigite handu thondeka thayu na mundu ucio komaga hakuhi naguo ucio tondu ni wonge ukira utukwa kore mwiri ni uhiuhire autware wodi wage guthie kaburi next week you see koguo andu mathondeke communication it's very easy ona kwambiria communication he andu mari hau maratwirorera maratuthikiriria ona matiaranagiria ona matiuranagia wageithio ona matiuranagia ki start it with greetings reke tugeithanagie kiroko tugeithanagie hwaini ingikugeithia hwaini ni ngukuria atiriri watinda atia ni ukuhota kunja ni ukunyititwo ni kanju no true ni ukuhota kunja nduri thimu ni aforwo ni ahiukwo nayo ni nguhota riu kumenya nikio ndirahura thimu na ndiraingi na ti kuhoreria uhoreirie ni nguthaitha andu atiriri regardless of what you are going through ithu strength itu ni communication anytime any day speak to that other person uria we ungienda akwaririe na we yaririe ona we wega uria ungienda kwaririo ni mundu ungi don't become so hard on yourself agree with you that is so hard on myself kana hida stanwali so hard with herself with himself ndagiahotire gutwika so good to me true Stan yes urata wanyu ri ni fabric nene niwende trade ino must be na wendo uria wama must be a great feeling wow andu mangi mananyandikira hama kuiga atiriri ndi andu matingikiurio memerio yao mitiganite marauga Stan wendete mutumia wake tondu we ni aramenya we niwe thina but ucio uramenya niwe thina ri tukona madagitari maingi gukubara nginya mundu ukuroraga uguo kamenya ndurikie kuria nyeni ndoi nakuo na ningi I know and they are there na gutiri undu matangikwatia yani gutiri undu atangiuga ni kindu kiria ngumwira ni atiri mundu to ucio stop judging people
Yes. People are going through hell, but grace ya Ngai ĩkamateithia magakinya kana magaikara ũrĩa maikarĩte. Sometimes no judge mũndũ na meciria maku na mwĩro waku, ũgĩciria ũrĩa ũrajaji mũndũ ũcio rĩ, ũgakora ona tiguo. Rĩu ũcio ũngĩjaji auge hihi nĩ ndĩ na thĩna rĩ, akĩrĩte ndagĩtarĩ rĩu no ngĩenda rigi gũkĩmenya thĩna harĩa akĩmenyeire kana ũrĩa akĩroraga na nĩ ithimi irĩkũ ahũthagĩra ĩkĩmenyi ũcio, because it is so good tondũ rĩu rĩ, this is my wife Yes. na nĩwe twathiĩte nake ngĩoya specimen ũguo ndioire ya neighbor. That's a good one. I love that. Ndiote ya Ya neighbor. ati ndakĩthire na hau ngĩra neighbor o kaũndũ ũndũ arĩa arĩ niĩ, you know, na resort in fact twagĩrire tũrĩ o nake, so nothing ayotada kana ngĩtampa nayo. The resort were positive, they were good, so anything Anything it all else depends. ni hake. Ni hake ni oria Hake angĩenda nĩaikara na kuga ũcio meciria nĩenda maku. kuga. Ũrata wanyu rĩ, we ũrutaga hinya waku wa gũthiĩ na mbere kwenda kairĩtu gaka? Niĩ mbere ndaya nireke njuge ona ingĩmũkora arakarĩte ari mũciĩ kana hihi atararia kana kũina tondũ nĩ mũini mũno, ingĩkora gũkirĩte nyũmba ĩyo nĩ nyamba kwa mbere ndaya kũringwo nĩ stress o nĩ ndigagwo o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa endete mũno, you know. Rĩu niĩ ingĩkora akirĩte nĩ ndigagwo kaĩ kameme gakwa gakirire anĩ nĩ wega tondũ in fact nĩ ndĩmwĩraga nginya life niĩ angĩkira niĩ anganio na niĩ anga no kũrwara, na rĩu ndingĩkĩenda ũndũ ta ũrĩkũ. So niĩ nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa tũraria na hĩndĩ ĩrĩa kũhe story. In fact we talk about rĩgũithie twaragia about everything including everything. Nĩ ona ngiria ĩngĩkorwo nĩ kũingĩrĩte nyũmba na amĩgũtha yakua no ndĩũka kwĩrwo na ngathikĩrĩria wega mũno na ngakenera ũndũ ũcio na ngamwa congratulations we wĩ mũndũ wa goof ndũngĩreke ĩrarĩ gũkũ ĩkĩtũgambĩrĩra, you know, nĩgetha rĩrĩ ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega no ũkorwo ũrĩ wa bata tondũ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ maingĩ. Secondly, nĩ wega andũ maikarage makĩhoyaga kaingĩ praying together and discussing. By the way, tau no tũkome niĩ tau nĩ kũhĩndĩ tũthiaga tũka discuss about the word of God. Inyuĩ tũrĩ ithuerĩ Bible study na ĩgakorwo ĩrĩ very sweet tondũ no tũmĩthiĩ nginya mathaa matatũ tũkirĩte hau na nyuma mũno ngiuma wĩra kamweci ngiuma na matorotoro kĩinũka. No Ngai akahe grace ndĩakwa tũkomaga nginya thaa 8. Wow. Tũkĩdiscuss kiugo gĩkĩ nĩgetha tũmenye Ngai ũyũ witũ makĩria in a deeper way. And I know that God will be on your side. Amen. He is on your Na side. nĩkĩo rĩu nĩ tũretĩkia Ngai mũnene na Ngai mũtugi tondũ nĩ agũtũtuga na ũndũ ũrĩa twĩ naguo. So in fact that one has been the foundation of everything. Kwaria na Ngai makĩria. Kũhoya mũno. Bas ina 33 gwa kameme ka mũingĩ twĩna Stano na Phyllis, and these guys are just an amazing couple. Na gwĩciria ni hatirĩ ũndũ njetereire mũnene ta mũthenya ũrĩa ngamũhost haha rĩngĩ mũgĩka kũnjĩra God has done it. Amen. I'm waiting for that time. Thank you. Andũ maranyandĩkĩra SMS nyingĩ ta rĩu he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ heretwo Jerry Kennedy aroiga I don't know why I have that feeling that mtapata soon. Amen. Amen. You know, she doesn't know why, but she feels there's that feeling. Ngai nĩkaredi warũrie aroiga atĩrĩ Ngai ona aikara no arĩũka na oka akahana ta okĩte mĩaka 10 mbere. Be strong my dear friends. Stano na Phyllis. Amen. This is amazing. Patricia Gashiri aroiga atĩrĩ there is God. Nilikaa 12 years and now I'm a mother of a beautiful daughter. Wow, amen. Mũtagikinyĩte kugwa Ĩĩ tũrakinya by the way. You know, I love the fact that kuga grace yanyu ndĩrĩrathira. Mandĩrĩ ĩrathira. It's sufficient. Ngai arothi na mbere kũmũrora. Joyce Kinyanjui arauga Ngai amũrathime na twana tũingĩ biũ. Amen. Mũndũ ũcio wamũkĩrire hĩndĩ ũcio waugire wathiĩte kwĩra your mom in love atĩ nĩ arabatara kũreherwo twana rĩ. Joy ertote Clifford wagurauga nĩ gĩtoi kĩu gĩrothiĩ biũ. Nĩ mũitũ. Gĩtoi. Kĩu nĩ gĩtoi.
mwikinaĩ nĩ wega tũtũcio ndegwatara na kũrĩ andũ aingĩ mũno arĩa othe mabangĩte kũraga andũ ngoro no nyende kũmokĩrĩra ona niĩ because I know of many people tarĩu tũraria haha ndĩrona SMS nyingĩ mũndũ rauga ndĩna mĩaka 6 nĩndĩraingatirwo you can imagine like ũrĩa werirwo ti ũyũ wethi ũngĩ agetha kwanza he mũndũ anyandĩkĩra haha reke ngũrorere SMS ĩyo ndikani ngũmĩkinyĩra arauga atĩrĩrĩ o ndamĩona arauga atĩrĩrĩ tũikarire tũtarĩ na mwana mĩaka 7 mũthuri wakwa akĩhikia mũtumia ũngĩ akĩmũrehe nyũmba gwitũ ngĩrwo ngakome sitting room. It is such a depressing moment. So Stano kurugama na mutumia uyu even when everybody said don't. Ngai akuige muno. Amen. No nyende muno to ndiramenya ni ngakorwo ho kumuhost ne ngumwita na ringi ni tondu ngwiciria kuma next week ugu ni gukorwo ngicokereria na channel ciakwa cia social media. We will do another interview. Nigetha twikirire andu handu megutura monaga uhoro uyu hindi na hindi. Ndĩreciria no njoe thimũ ta ithatũ akorwo mũkũnjĩtĩkĩria tũigue na ũrĩa me thimũ-inĩ ũrĩa mekuga na ngĩthiĩ kuoya thimũ ici nake mũndũ ũratũthikĩrĩria na no wende kuoya mbeca tondũ ngĩrĩ nacio 300 ũgũtũma ciringi 99 business paybill number nĩ 919155 na account kiugo kameme namba ciakwa nĩ 0702 966 122 966 122 kana 0702 966 120k he muthoni 126 nĩ ngorire rĩu wenda kũmenya rĩu nĩ akũrire na 0733 340101 ngwenda kuoya thimũ ta ithatũ ũguo mũndũ wĩna kiugo ngenda kwĩra Stano na Phyllis ndagĩka wĩnayo rĩu gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ reke njoe thimũ cigana ona. Hello kameme Nĩkĩgo na mũtriku madai. Atĩ no? No tĩmerie nĩ kũrĩka iwe ihinda rĩngĩ. Amen. Na niĩ no nyende na mariũka nĩgetha mahe andũ challenge a kanitha gwitũ na no matũhe kinya namba. Alright. Wauga wĩkũ? Thamada? Thamada. Alright. Ũguo no mwende. Nĩ haha gatonye nderire. Nĩ ndahona na hau Thamada. Ũguo no mwende moka kinya kanitha-inĩ kwanyu momĩrĩrie andũ. Thengio Njũgũna. Asante. No akĩigua ũguo mũbatiĩ kũmĩrĩria andũ mũno. Your story is an inspiration na mũtanyĩtwo kũmĩrĩria andũ makĩria. Amen. Hello kameme. Mr. Kamau Kamlesh. Jambo Mingi. Ũhoro waku mũndũ witũ wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo David Moyai. Ndĩraneti. Lanet Naikuru. Naikuru ĩ. Andũ acio Ngai maikare o ũguo metereire Ngai. Ndaikarire mĩaka 10. Atĩ? Ndaikarire mĩaka 10 na mwenda wakwa. Na rĩu twĩna ciana 4. Wow, that's amazing. Ciana Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Na boy 2 na ngero 2. Tũhĩĩ 2 na tũirĩtu 2. Na rĩu mũtumia wakwa ikaraga Seattle America. Na niĩ njũkĩte for a while nĩ ngũcoka kuo. Na nĩ ndamũthikĩrĩria kuma rĩrĩa mwanjirie. Na ndagatha Ngai. Ngai arogocwo. Matiga gũthikĩrĩria thũ. Meterere Ngai wa Isiraeli. Amen. Na nĩ mekũgĩa ciana. Acio kwanza mekũgĩa 10. Amen. Atwendera 10. Amen. Gĩkeno kĩnene no kwenda mũndũ ende mũndũ wake. Ĩyo nĩyo ngoru nene. Mũndũ kwenda love wake. Ngĩtiganai nao. Mweterere Ngai. Thengio. Ngai amũrathime. Asante sana. Thank you. We, waigua ũhoro ũcio? Nĩ mwega mũno. Ndatheka ta hana. Very encouraging. Na mwanake ũrĩa mũrata wako gwĩtwo MC Gĩtoero nĩ amũgeithia nĩ arahũrĩire kũnjĩra nĩ mũroka na nĩ ngatho kũrĩ we na mũndũ gwĩtwo Eve my producer tondũ wa gũgĩtigĩrĩra ũhoro nĩ wakinyanĩra. Twĩ thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Jambo. Kona ta Kamlesh. Niĩ ndĩ mwega biũ ndĩ na thayũ wĩtagwo atĩa? Takana njĩtagwo Mr. Kamau ndĩ gũkũ Naikuru. Bwana Kamau kũhana atĩa Naikuru? Mũtirĩ na ũru no riũa gũkũ rũkũngũ taki. Rĩu marĩ ndũyanga riũa na mbura ciothe nĩ cia mwene. Ciothe nĩ cia nyene.
Riu kuga ati ndathikire rugano rwa andu acio na ni wega muno wendo ucio wa uikare o uguo. Amen. No riu he kaundu gathiaga na andu matiga gukahuthagia. Tiga ni guko ucio wa metagia magongona ta mauri. Akihana taragera kando taragera kiria kuri mundu utwitwo ritwa rina rigoka ri munyugunyugu rina mahitia tondu wakora he cucu arumire ciana na Ngai ni aiguaga no atugia mauga bathuri ni ngui anga mutumia ni anga ni ki Ngai ni aiguaga ndukona mutumia kana muthuri tondu wa murumire gwaku. Riu ritwa riu ni rukari munyugunyugu na kwiragwo ihitia ya muciarire kinyagira ruciaro rwa kana. No gutiga ikorwo hihi mutumia uyu no gukiri haru ciaro rwa cucu ucio wake acio ile ciana ikira guka kana muthuri uyu ukora guka watwitwo we ni arumire ciana. Ni marugamagio na igongona Ngai ni arutagirwo igongona rirugamagio na igongona na mburi teo mehia mau mari maciari muciari muremi. Alright. Ritia gukurumirira muturire-ini no ndikiri na uru na maikare uguo na maikare meteketie Ngai ciana ni mekugia. Amen. Gwikagwo undu ta ucio. Alright. Na gutitegemea kana wi kanitha-ini kana wiku. Okay. Ni maundu ma muci o kanjaniri na unduire wa mundu ni ungai. Okay. Ani ni ungai ungiikara uthingite uthinge kuu ni kwa guthinga marima kuruta magongona ugathii ukithingaga marima mau na nikuo guthingira Ngai ukiaragia nake to Ngai ni aragirio. Muru ni aigaga handu no karia nake. Alright. No gakimwira uria arenda na ni aiguaga kabisa mundu witu. Ngai ni utuku mwega. Thank you for Kamau. Na Ngai ni akumarathima na tumundu matuonage hau mariago tutu no Ngai watunengere. Amen. Thank you. Hello Kameme. Oh boy, that's that. Aremwe diaspora ni gumuheona inyu thimu ithatu acio ndoya locally. Aremwe diaspora namba ni 0721 532 507 na remo kwenda kuhura riu 0721 532 507 joe mwe locally ya mwisho. Hello Kameme. Hello. Iyo horo waku mwana witu. Hamaleta msewa wangesi. Wagishi? Kuna Kirinyaga. Kirinyaga, yes. Kapu yo ni ndani yange ni muno. Makiria he stano, yes. Kwenda mutumia wake. Nende maisisa atari mwana. Na ndo semenda ukuona hugi munene muno. So ni memenaga. Makarigo ni atemekire Ngai. No ungiye nangoro ya kumumereria. Kamwira ihinda ria Ngai no rigakinya. Nyokora mundu ucio na wendi. Riu nenda ni oguo. Na Ngai ndia miano we kuika kaundu iguru riao. Mbarikiwa sana. Asante sana. Blessings. No igoro cio ciana citu. Ni muno. Ngai no kumuririkana. Everybody is optimistic. Amen. Ona ndigwiciria ni mwetereire. Uria riu hara dakinya ri ndigweta kai tutetereire undu. Tutinogete gweterera. Arabu ni mwaga na mundu ungi wa kumuteithia gweterera. I'll always be there with you guys in prayers and in support ya all the Mr. Tom Kangethe. Iyo kuhana te munene. Niko muno. We na wewe mwena uliko wathi? Ndiko Atlanta, Georgia. Atlanta, Georgia. Ukwira Mr. Stanley na Phyllis atia? Udo wa mbere ni mageni muno. You can have very strong. Yes. Makendana. Na horo shwa kumenya ati. Kana jadi dwa ciana. Kana jadi dwa we. True, very true. Na utekisho mena guo. Kaile jono ali parati ba. Just a matter of time. Amen. Ya kwekoro. Au kwa tikia kwa ya ni guhororewa mwega muno kwaraniria waikara uguo ndakwa no murirani. I agree with you. Ndathikiria ndeto ciao ndakena muno na ndamenya cio uguo
mutumia ucio na wagaciarira mathainĩ tondu gutiri kindu kiuru na githukagio horo mota in-laws no igwe ena support which is very good. I know. Riu gwetekecio wao no makagia ciana. I agree with you. I agree with you. Na Ngai amurathime muno na muikare uguo mwendanite. Amen. Na mutigathikiriria andu mekumuhe horo mwingi. Mutigathikiririe aige ni discouragement. Na tondu mwathimiro mukioneka nyore mwicawari. Icio mwiteketie haria hatirarite no rihingo. Amen. Na one day okowa kamuresh no gabuthikiriria ringi I believe this. Amen. Amen. Just a matter of time. Just a matter of time. Thank you muno. Ndakena muno. Mugeno tukumwega. Thank you very much. Thank you for kamuresh. Santi, ushitagwo Mr. Tom Kangethe auga Atlanta, Georgia. Thank you. Wale mwe. Hello. Kwero te munene wakwa. Serikali. Karibu sana mitambo-ini ya Kameme ka muingi we tumenyithie wi thi iriku na ukire Stanley na Phyllis Kaudu. Uyu no ari mwari okuria Poland. Ndamuthikiriria kuma kiambiriria. Ndaigua ni kaponja. Yes. Omucara turagania ni uragio ni muiruwe Penina. True. Na nime kugia ciana na endo aoro tura na mandu thomithia kithomo kinene muno especially youth ya maragia mahumba karuta agika bushon na ni maigwa kuria ngimararira una muthenya magietha ciana tuni githomo kimwe kinene muno nduma mathomithia Ngai amarathime na mekugia ciana. Amen. No getheria andu othe a produce turio guko no guko tiena mbere gutukura na mundu witu na Ngai no tumenyerei niguo kwagera. Asante. Ushitagwo wari mwe Poland na ngigire marathina mbere gutuhurira thimu. Peri Kamano ne njere ndimugeithie muno. She's your friend. Yes, she is. Mundu gwitwo gitawa Dredi. Wow. Ario witeithie akendaga njuire ici cia muthemba ucio na andu aingi muno maranjira ni mamui na mahoya mao no tongu turahoya. Amen. Liliana Mungai aruga I really love the joy on their faces. Wow. God delays but will make sure he has attended. Amen. I love that. Wow. Jenny Wagare aruga God is good. MC Gito aruga this is an amazing couple. Yani mabishti zangu. Kevoje hiaruga two twins are on the way. Wow. Amen. Tukuje. Oscar Idaka aruga God's time is coming. God's time is coming. Terry Wairua, God will make a way. Imagine kuri Ngai matuini wa mwitikia. Mtapata 2 boys and 2 girls from both sides. Amen. Wow. Na regede maratwadikira. God bless you. Amen. Ibure gwenda tuhinge. Ni twage na tabarira njega muno ndinama kwaria kwanyu. Kima kiambiriria gia kuhingura kure guothe kurahingikite. One mwambiriria andu mwa challenge andu tondu kuri andu me nyumba mena ciana ni mahetwo ciana nginya 6 nginya 5 na mahugukanire nyumba gutire nginya wendo nyumba icio. So by you sharing out your story wendo wanyu watuma majie gwiciria keri niguo nitukiri nyumba nituhetwo ciana but wa we married nigetha tugie ciana not really kana twahikanirie ntondo wa wendo ubwo ndi nimegwicokera keri na at the same time na wale managerera uhinda tariri uri gubangite gute mutumia tondu ni maikarite matari na ciana. It is time to rethink of that position. We mutumia urabangite ni kuha burugo niguo Phyllis ni abangite ni aguthie wega ndakugite nguo niguo stano iga so God bless you ni tondu wandu acio tuomiriria twa challenge na regito my encourage niguo kuigwa cigo cianyu cia muico before tukihinge tobie nawe Phyllis after kina Stanley. Wow.
Ni Kamresh. And you are an MC. Yes, I am. Ndero he mundu ndona ajira ni ukoragwo MC. Ni chairman wa Marafa business community. Wow. Ndavi kana itwa kana ni anyandikira ajira, you are a very good MC. Yes, I am. By the grace of God. Phyllis ni MC na ndikirio muini ni nyinaga muno na Ngai na igoco. We na nyimbo YouTube. Ndina nyimbo YouTube. We tuheginya YouTube twakebe twike ati. Oh yes. To subscribe. Tatu ire nyambiririe ndi wa mbere. YouTube yakwa nditaga Phyllis Wastano. Oh. Yeah, Phyllis ni andika gwate. PHY. Okay, tuthikahora. Turenda go subscribe. Muthono na subscribe na Kameme. Tuko subscribe with the thought we want to be part of your story. Wow. Very soon we are going to be here discussing of your Phyllis, PHY LLIS. Okay. Then Wastano linyitanite. Nioka. Yes. Riburu muraku ni kirathimo. By Phyllis Wastano. Yes. Na icio ingĩ basi na nĩ wamba rarĩte basi to subscribe YouTube channel ya Phyllis Wastano to support. That's the biggest gift you can give them tonight. Mũndũ wothe ũrathikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, just subscribe. Niĩ nda subscribe. Thank you. Rĩu tũtheoge rĩu. Wow. Thank you so much. Na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ngiri na millions arĩa matũthikĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngai arogocwo na aromũrathima. Phyllis Wastano hotagwo ngugaga nĩ MC, Phyllis nĩ mũini na Phyllis nĩ mũtarani. I am a counselor. Though ndirarĩkia gũthoma, still in progress through the support of my husband. Ndirathoma nĩgetha tũteithie andũ aingĩ na aingĩ. No tũrĩ na gĩkundi tũthondekete thutha ũyũ gĩtarĩ gĩtithiĩte mũno, no nĩ kuona tuonete arĩ wega tũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra arĩa othe maragerera ruo ta rũrĩa tũragerera. Arĩa magereire ruo rwa kwaga ciana nĩtũkũheana namba. Arĩria Phyllis, arĩria Stanley, ũhote kuona rũciũ, ũhote gũkenererũka, ũhote go face life once again. Twĩho ona korwo tũragerera ruo-inĩ rũrũ nĩ gũtua tũtuĩte matua. We will walk over our pain to bring a smile to your face. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Phyllis nĩ agekaga maũndũ maingĩ no reke tũkinyie hau. Tũmwĩte mũtarani tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agakorwo agĩũka haha agakorwo akĩaria kĩama kĩroneka. Hĩndĩ ĩyo nĩ agetwo nyina wa ngui, hĩndĩ ĩyo nĩ agetwo nyina Kĩng'ori, hĩndĩ ĩyo nĩ agetwo nyina Njiko, ona no othe no magoka. We are so grateful. Tucokerie MC Gĩtoero ngatho. He has been a good friend and a very supportive friend. Tucokerie ona mũndũ gwĩtwa Evelyn ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta na kũgĩa na follow up. God bless you Paris Kamano because of your support na gwĩtĩkĩra gũtuĩka a great vessel among the many other people. Mwathani aromarathima na arata aitũ me kũrĩa marĩ, even for to our neighbors, nĩ ũndũ wa gũtuĩka supportive neighbors. Ngai wa muoyo amarathime. Ona andũ arĩa tũtũraga hunjagĩria kana tũhunjagĩria na Stanley tũkamera ũhoro wa Ngai na matirĩ ma mũndauti Ngai ũcio. Andũ mona tũkĩina Kamresh nyinaga andũ makoria kana nĩ ndĩ mahĩndĩ. No rĩrĩ tũtigocaga Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire. He remains to be God even when things are not working. Niĩ ngwĩra andũ othe atĩrĩrĩ, Ngai wa muoyo amarathime na mũndũ o ruo rũrĩa aragerera atue itua atĩ nĩ egũtũũra. I have a life to live ona korwo ndĩna ruo. Ndũkareke ruo rũgũtware mbĩrĩra. Live your life. The pain will have an end. Ngai nĩ agũgũtũũria. In Jesus name. Amen. Thank you. Namba ya thimũ. We are grateful. Namba ya thimũ yakwa nĩ 0715 357 145. Asante. Yeah. Aya tũrathi Hestano na mũndũ gwĩtwo Kuria wa Thogori mheshimiwa he mĩtambo-inĩ. Asante rauga this couple is amazing. Wow. Ngũro wa thĩ karauga andũ acio geithia andũ acio mũno na mena ũmĩrĩru mũno na soon mũtumia ũcio nĩ ekuongithia na nĩ magacoka hau kũruta wĩra in Jesus name. Amen. Thank you. Ben Githaya wa Daisy mĩtambo-inĩ, engineer Paul wa Garũro nake mĩtambo-inĩ, MC wa Mũting'o ya rauga that is a very interesting story. Wow.
Bob Elton Joseph from Kayole asante na Honorable Sarafina Kenyanjui kuma Darugo World na kemitambo-ini tuthiete wega fiu na tuguka hari Western ndira guka hari to ndigukoro na ndagika ingi mundu renda kuya mbeca tondu Stan warikia kwaria niho ndirahingira tuma ciringi ciaku 99 paybill na 919155 account ikire kiugo kameme ngone ngiri 300 tuge horo Stan. Wow, ni ngatho muno Kamlesh. Na ni no njuge hakwa ona guika gikaro-ini giki ni Ngai munene. Hindi iria nderirwo guo tondu kwari on Friday he handu ndari uguo na ndiari mucii. In fact ona thimu ndioyaga uguo ndacokire kuhurirwo thimu hwaini biu hindi ndamuhurire madam kinjira riu ri kiri undu na urio ukihana o ati ni tugwithie na ngimwira riu ri hatikiri na thina ndo haria ndikiri handu horu. In fact ndari na uko na ikuru na gikiuga ni wega ni tondu we wi hau uraigwa fiu ni ukinyite mwisho waku giana kiambiriria kieru ni tondu Ngai niwe wiheaga andu tha cia maundu mothe. Ngai augaga atiriri ciana ni ngerenwa aheaga andu aria endete na turetikia atiriri oma ni ati Ngai ndatuthuire ni atwendete. We wi hau Ngai ni akwendete na ona ithu ni twi Ngai kuna ni atwendete. Ihinda ni rigukinya atuthekie atuikire a smile iria atiragwo ati this one is an ending smile, yani it is external. Yes, it eternal unending, it you never end. Na ni njui Ngai ni mwega na ni mwihokeku. To all our friends, Ngai amurathimage muno. Most of the people, in fact ni reke njuge ni ngona arata ingi no ni kuri arata aria very encouraging, matumaga tuoe live in a positive way. God bless you, continue doing so to even many other couples. Na njuge Ngai amwike wega na amurathime. MC Gitoero ni murata wakwa, ari customer yakwa ucio ni okaga na ucio ni nderete muno akaria na kamugate ndagiararire okaga kanjira ni ndingirarira wi guku ni atonete wira ona agithoma turi hau uguo ari thukuru ndaragira ni jamaa ya ngufu ari tumwendete. Asante. So ucio ni tukauntaga tomwe wari atona nyitirira. In fact yuka guku interview fair ni wauge kuri arutire tukimwega thonda kahehu na cio ciiko icio ciatha cirwa gukariganira. Ngai akiri o mwega aria tukoragwo tukirutithania irani ni ngona biashara Beula something Beula ni ndona andu makinyandikira haha Beula Enterprise nyina nyira thimo-ini Ngai muno. Hari muthuri ndiaga muno wetagwo muthuri witu wetagwo baba witu, yani riu uria ndatigeirwo we baba mukuru koragwo etagwo Marwa, koragwo kuria mwena wa Nyahururu. Ndamugeithia muno nyona kaingi ona riu no akugeretie kuhura ageria kunje niki uguo maundu makirio mega. Athimwo ni Ngai aciari aitu. Ngai amurathime muno na mwike wega na muthenya umwe wa mithenya ni tugakenera hamwe kirathimo kia Mwathani na tugiuka rugano-ini rungi haha tuoka twina another story of positivity in Jesus name. So Ngai amurathime na mwike wega na mugithie na mbere na guthikiriria na gutika wega na haco kama wiga muharirie na vi nigetha gitoi kiu gigekira wira hau muno. Amen. Atiri rwimbo rwanyu your favorite song ni gani? Ruria muinaga mukaigua ni mwake na muri inyuiri? Rwimbo rwa tuinaga ruria rwariri Stanley ni rwa ibuku. Kwanza rwa rwa ibuku rwa udogori ruina gwate good ne ko dogo ya Mwathani na nienengo kena muno kuria guothe ndithiaga ne Jesũ-rĩ
ndongolagia tuge ithuothe nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie Ngai guoko gwaku kunyitĩte niĩ nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Most welcome. Nimewapenda. Amen. And I want to be part of this story. Thank you. Gayuri ni joyo toramu is going to do this for you. Amen. So what you desire, Amen. so be it. Amen. In Jesus name. Amen. Na nitwarikanira turathi thini wa YouTube channel ya Phyllis Wastano. Let's all subscribe tugihota ni to subscribe. Yes. Tunitokigwa ginya mururi mwana ucio naguo na ena such a supportive husband. Wow. Ngai aromurathima. Amen. Let this be the beginning of your big story. Amen. Wow, jetagwo the Black Indian kama uwa kamle shikiria gitu nawe ni ati utathinekanite utakinyite mwisho hau ubati gutwirwo mata ni andu magwitaga buri kairu gaitura kaba kwiaria na tafarira ya kaba kwiaria ni every Monday mitambo-ini ya kameme ka muingi riu ni handa wega thaa 7 rwimbo ruru hikanagia ni tondu wa ciana hikanagia ni tondu wa wendo. Dennis Mutara doing his thing.